Kifuko kia mwisho wa Jerry Yohana tawanyita andu. No tia kwa ndu araina. No tia kwa 322 fuku vikuru. No tia kwa. Ikeno cia kwa ciothe. Kore. Atu marenda rwa githungu. Ru kuina. Gitia muinira. My home. I'm just passing through. My Jesus are down some hand beyond that blue. The angels became me from heaven up and down. They came to feel at home in this war anymore. Thank you very much. Etagwo Jim Leaves riu. Ogacira kara kanini muno hotaga ugika ri wike kaundu. Tondu o dini iria ya ma. Aikoti kuhutia muturire wa mundu hau ina gathina. Na no mwaka tumenye kuhutia muturire wa mundu tindo ni ngoro. No wage kindu kinene muno nginegera mundu ucio no kumuhe mwihoko kumucerera kumuhe ciugo cia kumumiriria kumuhoera utungata ucio ni munene muno ari na rithe witu na njui inyui ni muhoyagira ciana icio ni mucihoyagira ni mahoyagira ni muraigwa kahoni taka nyarahikania mukwata rithako akini ngoko hiki wakahoni uhiki wakahoni akini nganyithania na ni serious kaka mutigejire kare ate stories za Java kaka keho uri mwana ucio ri anga dagira yagire bata andu aya gutwara ciana icio na mathi rehabilitation matuike andu ati umuthu ni kahoni ndronire aratariria wira uria arathomera ukona tari mwarimu uratariria mwana ucio angeumireire ku muhoyagire ciana ici mumahoyagire ciana ici thitiguo nigetha magithie na magicoka kinya magitagire tona yothu shaitani nigetha ndakae kugia na ki na kamweke ona kanya riu andu athuita we mwega mwiroreri wa tafarira Ngũgũ wa Karanja na customers aito all the hard mwaruma aguko kwa Promito ritore kwa jitagwo Jimmy Kagoni guko kwa Promito tumwira no gwaka twakaga hiko ciothe utiri ndoge turokaga gwika turoka komenya kwa guko gugwa kwatia kwangania gugwa kwatia kuko gugwa kwatia na andu acio ni andu aria makoragwo guku Merit State aria mahingurite construction account magatwira giki nikio kia giakwa ni gwenda moja kire riu tugatigo tukigiana na maundu macio mothe tukamashorera manyumba tukamekira mathabu ma cost niki tukamera methe 30% icio ingi tukamera mehe nginyagia miaka ta mugwanja amwe mako na 80% arĩa mako na 50% arĩa mako na mbeca ciothe makawani kire terenda ni kugiana na mwako gukagira gwiciragia ati ngomuthi kwaroka andu aigana anga fundi ngania anga kiti kwenda maundu macio riu makigwa na tona gitu ko tumahete document tukamara mwako waku guka mbeca cigana ona riu tukatwarithania okahora ono kuria maririhaga o mweri na ngwenda gucokeria customers aito ngatho aria inyuothe turakira kundu gutiganite kana gwaku ni hindi turaingirire na ni hindi tureka foundation works kana gwaku ni hindi turagita kana gwaku ni hindi tureka kiria twika walling kana gwaku ni hindi turakoroga ni hindi tureka slab kana gwaku ni hindi turakuheire handover o haria tungiko tukinyanite kana we ni hindi turahiguria construction account kana we ni hindi uraiga 30% ya kuroka hora o haria tungiko tukinyite ni tukwenda gucokeria ngatho muno na tukwire ni tugutia muno inyuĩ ni nyumuko mutumite tuhingure mawabici maya o rucini tiga turamwakira gutire kundu kungi tungikorwo tiga turamwakira tucokagia ngatho muno na tukamuhoera Ngai muno murathime na mwike weka muno makeria umuthi ndenda gukunia project oro imwe ya customer oro tocio turari ha muthenya ungicimia ciganona o mwaka-ini oro uyu turoka tureka trambiriria turamuthondekera rugiri guku ni mwena wa kahawa sukari turoka turamwikirira iria twitaga perimeter wall kana boundary wall turoka turapa kumwikira irarikirira na riu nirikite boundary wall o haha just the other day tugioka tukiamba tugiaka kindu gitagwo septic na ninge tugicoka tugiaka kindu gigwitwo underground tank nigetha tucihuthire na ithu cia kuiga mai mbica icio urona ni cia ciumia itakirite ciumia nyanya just the other day riria turakaga septic na storage tank underground iria riu turaiga mai
togo ũraciona ndagĩka-inĩ ĩno nĩcio tũkoretwo tũkĩhũthĩra nĩcio twambĩrĩirie nacio na tũgĩcoka nĩgetha tuone maĩ ma gwaka rũthingo rũrũ na rĩu nĩtũrĩkĩtie gwaka rũthingo rũtigĩtio gwĩkwo finishes rĩu nĩtũrambĩrĩirie gwaka nyũmba rĩrĩa tũrokire gwaka haha nyũmba rĩ tũrarealize atĩ haha no nginyagia tuoe nyũmba ĩno igũrũ mũno tũmĩoete na makĩria ya kothi 9 kuma na thĩ nĩ ta kuga kwĩ kũndũ hakuhĩ kwĩna nyũmba ĩngĩ na thĩ na tũramĩoire ũguo wothe nĩgetha maĩ ndarĩ hĩndĩ agathĩnĩka na maĩ arĩa mũĩ ruti ĩno na arĩa mũngĩhota kũmenya haha nĩ ha nĩ mũĩ gũkũ nĩ kũgĩa na thĩna nĩ wa kwaraha wa maĩ na tũtikwenda customer witũ agakorererwo ta nyũmba ĩ haha kĩanda na ndikanerĩre ndikaiguo maihũragĩrwo rĩmwe nĩ maĩ magathama gũthiĩ gũikara mũkawa rĩrĩa kwaura tondũ na nginyagia kwa matingĩingĩra rĩu tũtiendaga ũguo customer witũ no we ndoĩ ũguo ona no konda kauma amenyete ũguo tondũ agakora foundation ĩno nene tũthikĩte yothe ũguo akonaga ground yake taigananĩte no haha nĩ tũthikĩte makĩria ya kothi 9 iria twambatirie tũrambatia tũrekere nginyagia slab rĩu kũrekereria ũguo nĩ twambĩrĩirie kwambatia thingo o ta ũguo ũrona ici ciothe rĩu twĩ hakuhĩ gwĩkĩra slab ya mbere nĩgetha tũthiĩ level ya kerĩ na tũthiĩ level ya gatatũ tũmũrĩkĩrie nyũmba ĩrĩa tũgĩcoka tũkĩmwapplyĩra thitima tondũ nĩ tũkwenda agakora thitima tondũ tigwĩciria nĩ erĩgĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ na nĩ tũkwenda agakora thitima maĩ maya nĩ ithuĩ tũmwapplyĩre gwa kanjũ tũkĩmwĩra tũkamwongerera gakosti kanini tũkamwĩra ithuĩ tũgũgũteithĩrĩria maũndũ macio mangĩ rĩu endo nĩ marokaga gũkũ tigo mbica iria document twamũheire tũkĩmũhe mũcoro wa nyũmba akiuga nĩ weno na ĩno yake twamĩcorire kuma kĩambĩrĩria tukimwira ni ukirihira kanyamu kanini to tugucoreire ni tukwenda nake architect witu agikoragwo ari wira tugicoka tukimwikira mathabu nake agietha kanyamu kari ethire uyo nani ethire makiria 30% akiuga ambiriria iwira riu ndamenya turokaga ri ni ri tutari kuo kana ni fundi uriku ono wira urathie ha tukigiana na mafundi na miti yakwo ha column na ile twitaga nginya gicia guthondeka formwork na mbao icio ikumako mathina macio mothe ndoi nona ni njui ndangenda kumenya kiria we arenda gukona muthia ni nyumba yake irikireirie iria mieri mugwanja mieri 8 eguka tukona mucie urikireirie haha to uria micieri engi othe tukuonagia irikireirie o twambiririe o toyo wacoka ukona manyumba mathaka ukeriririo kuria ndu mona manyumba maya makawa ndrenda teria murona niti yakona kuria ngimatura ndrenda teria taru hari imwe yo etu anga turaka nyumba cigane hana teyo tondu monirio go no menyage kwihinde yahanaga teno ona no kwa budget twambatitie tondu kwira atiriri we ni wotari ratuonia kia giaku we ni wotari rahingura construction account we wahingũria construction account ri ukinyitie kwambĩrĩria kũiga 30% ciaku kana waigirio ria mbere ukiriganirwo tondu mundu ni ndaga guikara akihuraga cheki o pole pole kuria ndu nyonaga mambĩrĩrie kuiga o kahora ona magikiraga standing order riu he kindu kirengagu o kanini agicoka kuruthiriria mbeca ciothe cikinyanire arauga riu he DQ nyone cost ya mwaka wa kwehana ta genakio ni aria maheaga wira makauga ati nie ndiretikagia ati mwaka uyu no ngorwo na nyumba kuria ndu twahire nyumba last year na memeciria-inĩ make ndeciritie no agĩa na nyumba last year tondu ringi agithiĩte kũrĩa kwa bengi rũgano rũrũ rukaritwa indo iria ciothe rĩ ithuĩ tũkoragwo nĩ tũgũteithia nginyagia approvals ũyũ ndoyaine nginyagia na kanjũ ona ndoi kundu tugianaga guku na kanjũ ona ndoi kundu tugiana na andu metagwo MCA kana maroragwo ku ona ndoi kundu gwitagwo kwa physical planner marutagwo ku uyu ndoi macio mothe twatigirwe ithuĩ tugiane na mathĩna macio tutigire ni twamuhe muciĩ mwega ũngĩrũthĩrĩria namo macuma marĩa tũgĩkĩrĩte rĩ na ndarĩ hori na turekĩrwo macuma maya nĩgetha gwakwa wake ũkorwo ifa tondu ithuĩ tũkwĩraga trust is our currency tutikwenda mathĩna marĩa mũndũ anagerera na family na contractor na andu aria ki utuke muko na nikio tongereithio turihuthagira mbeca citu nigetha nithu tukona murigo tukuite ati tutingithukia tondu na mbeca citu ci handu ariku na tuna karugendo ga gutwarana kanene turi urona nyumba ino ihana riu tumithimite ina thaidi njega na no turamuikiria mbica mundu uria wa bata thiini wa construction ino ni mundu witagwo account manager wake noe maikaraga makiaranagiria aikorwo he kaundu kangi akwenda gucenjia aikorwo na meciria mangi akwenda kugia niwe aikaraga akiaragiria taru ria turikinya finishes customer uyu witu kwindi angiciria kwenda gucenjia kindu kingi twaritie mbere auge ni njui twaririe kina no ni ngoretwo ngiceranga ngona ngehe kindu kingi kiegega ta giki account manager cio wake wona mwira noe magoka macenjie giki kana macenjie kiu kingi no macenjie matawa maria maiguanĩire no macenjie gypsum no macenjie nyumba ici ciothe tukuonagia gutirio na imwe itu twa decide
ici nĩ cia customer ũcagũrĩte tũkamũtwara through akauga ndĩrenda te tũkamũria teo ũkwenda teno kana aracagũra cie citũ kana aroka nginyagia yake nĩkoragwo citũ kũrĩ amwe manjiguaga manjũria ndingĩenda marangita macio ona ithuĩ ti ithuĩ twacagũrire no mwene macio nĩ mwarenda na nĩ mũĩ ngoro ĩrĩaga kĩrĩa kwenda rĩu angĩkorwo wĩ wakenda tũmũhake rangi wa green rĩ na we wendaga wa blue yaku twakinyĩrĩra rĩ ũgatũra yaku tũkũhakĩre yake ya blue no ũyũ nake ũreke tũmũhakĩre ya green kũrĩ andũ njiguaga magĩtwĩra niĩ ndingĩenda flat roof icio no ũyũ nake arenda flat roof kũrĩ ũngĩ twĩraga niĩ ingĩenda flat roof ndikwenda ici o kĩrĩa we ũkĩenda kĩu nĩkĩo tũgũcagũrĩra rĩu rĩ tũkĩrĩ na mwaki ũkoretwo kuo na nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo na ingĩ nĩ mũtĩkĩte advantage thima kamũrigo gakĩrĩ karitũ mũno he kambuni no nĩ twetĩkĩrie gũkinyũkania tũraheana 15% offer for every 1 million era deposit na offer ĩno ĩgathira mweri 15 15th of this month nĩ thikũ irathira nĩ njũĩ amwe nĩ matĩkĩte advantage nĩ ndonire mũndũ ũragĩire offer ya 4.5 kambuni ĩramũrĩhĩra 4.5 million tondũ nake kĩrĩa ararutire gĩtwaranĩte na ta kĩu no ũngĩkũhe milioni 4 andũ aitũ na kambuni ĩtĩkĩrĩte gũkua mũrigo ũcio ĩkagaya na faida yayo nawe nĩgetha gũteithĩrĩria gũkinyũkia please take advantage angĩkorwo ndũrambĩrĩria gwĩka deposits ciaku as a way ya gũkinyũkia ĩtĩkĩra gwĩka ũguo nĩgetha take advantage ya offer ĩno thimũ citũ nĩ 0729 506 506 0729 506 506 thimũ ĩyo kwiraga yamukagirwo ni architects aitũ yamukagirwo ni quantity surveyors aitũ yamukagirwo ni project managers ni account managers o andũ a gwitũ o ũrĩa mũrĩaria nake magirwo nĩ gũgũtarĩria na magũtaragĩria o tongũraigua ngiuga oro haha niĩ wĩra wakwa no gũka ũkwĩra nĩkĩ gĩrakũ tũragĩaka kũ o rĩngĩ njokerie ngatho arĩa othe twĩkĩte handover nĩ njũĩ nĩ tũrekire kũndũ kũingĩ handover na imwe ciothe tũtihotaga kũmuonia tondũ no tũgĩũkagire haha o mũthenya kũmuonia handover tondũ rĩmwe nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno nĩ njũĩ makoragwo makĩũria na mwana njũria Jimmy mũraga kuonania nyũmba yakwa nĩkĩo no tũgũkinyire na ona twamĩonania ona tũkũhete ũgetĩkĩra tũkamĩonania ũguo tondũ na ithuĩ no tũkĩhingire gũkũ tabarĩra ĩno ya ngũgwaka nja tũtuĩkaga no manyũmba ma Promito nĩ tondũ wa mawĩra marĩa mũtwĩhokeire nĩ tũcoketie ngatho Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega we ũtarĩ na account ũhingũre account we wahingũrire account please ambĩrĩria gũkinyũkia karũgendo kau na kũruta rĩu no call that percent ingĩrĩ rĩndĩ rũgendo rũnene rwambagio na ikinya rĩrĩ. Thank you very much. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mĩako wakwa nĩ tina mbako kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ tũkũhoyagĩra ũthereme na ũkinyanĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe wĩkaga tondũ kũgacĩra kũu nĩ kwega tukũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩrĩa thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family the only family with positive vibes tũthikagĩrĩria andũ othe na tũkamũhe mweke wa kwĩyaria na kwĩitũra na ngwĩra gũkũ twendanĩte na njĩra njega mũno we only encourage positive vibes gũkũ ngwĩra gũkorwo na mũndũ akĩruma na ũcio ti witũ nĩ kũhetũka arahetũka na nĩkĩo tũtũraga twĩna wendo mũnene mũno wa gũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtungata andũ na gũtungata mũingĩ nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra Mũthenya wa mũthĩ nyamũkĩre moko ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya iriganĩtie na Gaturi kwa Mr Kamũigua nĩkuo tũkire house opening nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo tũkĩmũtarĩria tũkamwe mũthenya ũmwe nĩ tũgũka kũndũ gũkũ na tũkorwo tũgĩka house opening ya Mr Kamũigua na nĩ mũĩ kuma hĩndĩ twambĩrĩirie ũguo nĩ twambĩrĩirie gũkorwo tũkĩruta wĩra wa gũthiĩ na mbere na gũtungata mũingĩ na gũtungata andũ arĩa matehotete gũtungata andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya mũno na gũtungata andũ arĩa mariganĩire thĩinĩ wa society na gũkorwo tũkĩmakĩra mĩciĩ na kũmahe indo iria ingĩ ciothe na nĩtũcokagĩria ngatho kambuni ya Promito nĩ tondũ marutaga wĩra wa mwanya na wa gwakĩra andũ na nĩtũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wao no wega tũkũrikanĩre kuma rĩrĩa twambĩrĩirie charity ministry ya gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno nginyagia hau tũkinyĩte nĩ hĩndĩ tũrarĩkirie nyũmba ya Kamũigua ya 57 nĩ twahingũria ya 58 ya 57 ya 59 ya 60 tũgĩthiĩ na mbere tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ tũrĩa kũngĩhoteka na gũkũ ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo tũkire na tũkwenda kũnyita ũgeni na tũgacokeria ngatho kambuni ya Promito nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gwĩka ũndũ mwega ũyũ wa bata mũno tũrikane Promito makwĩraga atĩrĩrĩ ũndũ no mũhũthũ tu ũhingũre construction account wahingũra construction account wĩkĩre 30% na makũhe 70% ici ingĩ ũrĩhage oro kahora ngamũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkinyitane na njĩra yothe na ngacokeria ngatho all the partners and all the friends arĩa tũrutaga wĩra hamwe nao tũkamacokeria ngatho cia manya mũno tondũ wa wendo wanyu na mũthiĩ na mbere gũkorwo mũkĩruta Ngai amũrathime na mwĩke wega karibuni sana thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ
Thank you very much. Otora moe mutugo-ini witu wa gukorwo tugithi na mbere tukihingura nyumba. Already njui ni wirikitie kuona nyumba ira twakirie kamaigua guku ni njui ni ukorwo tugitwana hamwe na ithuĩ na wakorwo kiona wira uria turaruta. No twarikia kuhingurira mundu nyumba o ta mutugo ni mwene tumuheaga indo cia nyumba. Ona umuthi uyu Mr. Kamuigua ni tukumubanga ni twamurehera giti giki ni 5 seater gikuingira thiini wa nyumba iria na haria ni tukumuhe gitanda na tumuhe miringiti nigetha at least aingire na mberie muturire wake kama kawaida. No cio niguo mutugo witu wa guthi na mbere tukiruta mawira maya o turia tukorwo twika kundu kuria kungi guothe. Tukamucokeria ngatho cia mwanya muno haha twina giti giake na haria ni mwakeno ria relaxite gwakinya ni hindi ya kwaria ni ekwaria kire ni gitanda giake na giki ni giti ciothe cinjiremo ya gutigira ati Kamuigua riu kumaragia muthenya umuthi muturire wake ni warikia gucenjia na maundu make mothe ni matuika ma gukorwo makigacira. Tugacokia ngatho thengi ni tondu wa wendo waku ri tuonagia ana inyu mwitikagira gu support ungienda guthi na mbere na utuika partner witu na ni kwenda guthi na mbere jareriria namba yako ni 0794308645 thi na mbere na gutu support, keep supporting us tote guthi na mbere twina target ya gwaka 1000 families tuhoku tukimakira manyumba na next week turahingura nyumba igiri tukuhingura nyumba igiri muri tufanyite kwa tukihingura nyumba ithatu ejiremo ya guthio tugicenjagia miture ya andu turia ngi tuteithiriria nigetha tuthi na mbere na kuhutia miture ya andu ingi muno turakungioteteka. Tukamucokeria ngatho cia manyama tondu wa wendo waku wa gusubscribe na gushare na gucomment. No kodro wa introduce mundu kuri family no ya wendi mwega, family no itari ucuke, family no itakoragwo no horo, family no gutarumana ithuothe twe embrace aga andu othe aria mari gona tukamatua kindu. Tugacokia ngatho cia manyama no tondu wa wendo waku na nitukenaga muno hingo ciothe kugo twaharirie twambirie service nigetha tukorwo tugitwarithania na njira njega. Thank you. Mugeithie na ngethise wendo wa Mwathani tu Jesu Kristo muriega. Mwathani arogocwo. Njoera moko uguo gikorwo ni wendete Mwathani. Njoera moko uguo one uguo ni uguo. Geithie ucio high five mwire karibu sana. Mwire Ngai ni akwendete. Mwire Ngai ni agwiciragia meciria ma thayo. No amugeithia wega. Mugeithie high five. Mwire happy Easter. Ona hekonde ambiriirie mwire happy Easter. Ucoke mwire you look smart, fantastic and glorious. Mwire uguo. Ni akwariria ucio. Hena mundu enda kuhe rutha. Aikorwo warigania na mundu ndana kwariria na ndana kugeithia. Ukira wehere mundu ucio ti mwega ena githitu njegeke. Ni akugeithia. Mundu wageithio ni ibo wake guoko iguru iko ni akugeithia oya wega uguo na iko nduhitha githitu njegeke we wega uguo. Na nigetha njetikinya akugeithia oya guoko gwake munyiti uguo iguru uguo abati uguo. Abatia guoko uguo. Abatia nginya nyone wega uguo uguo. Mwegeke na guko kungi. Geka mutumia wene. Wonio rukunguru rio kuonio. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ndithe tutiambiriria wega. Ngai ni atutwarithia wega. Wa mbere ni ngwenda kumunyita ogeni thiini wa gikaro giki kingi na ngwenda mundu ucio ngimuriganitie nake omwire karibu sana. Munyite ogeni handu-ini hakwa mwire ni wanyitwo ogeni. Mwire wi munyite ogeni, mwire wi munyite ogeni. Nigetha tukiambiria tafari ucoke omurie ukire wina gikoroi kana ukire wina uru. Murie gutire kundu agugutwara. Tondu menye kwina andu matonaga mawega ni moyo guo. Tari o hindi ndarugama haha uguo hena mundu wa mena o uguo tuhu na guti undu mwikite na ndanjui no kwi andu mahana aya nikwenda ku request andu matikite kurugama twambie gubanga ona ara methutha wa hemo kai mwena uyu tafadhali nigetha tunyitanire andu ara methutha wa hemo na no moke mwena one ukai mwena uyu ayikorwo we igongona na riri ukahaha turi one uguo no ithiku ici andu matiendaga guikarwo thutha andu maroka makautaga magongona thutha wa hema mukambia gukorora ni moyo uguo ukai mwena uyu ha ni haihuri uguo one uguo ukai ayikorwo we guku kahaha tafadhali tuko na viti hapa mingi sana one uguo tuke haha uguo one uguo tafadhali kindu kiria ngwenda mutungatiri nigetha twambie gwibanga no ite igiri karongozo ka hau thutha ni uguo thi haria thutha nigetha wibange uguo na maundu mothe ni mekwagirira na tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa uguo tuthiite tutigero ite igiri tu pastor coka haria thutha tutigero ite cigano na haria uguo thutha na mutungatiri tukwenda your guidance mutungatiri haria uri tukwenda your guidance here kanitha witu wa Anglikani mutungatiri ndaikaragwo thutha no ni tukumenya ra tugwika nigetha twote guthi na mbere na njira njega na tugacokia ngatho cia mwanya muno rugamai na iguru rugama na iguru wona mundu tararugama ndenda kurugama ithitu itikagwe
mwiri arugame ataiko ni kurwara kurwa kana kwa mundu ucio ni mukuru ucio no twitikiria ikarethi no mundu uyu ungi tutingimwitikiria mutungatiri ndaya cio ni yaku mibangi uria kwenda na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega hura ruhi nigetha tugoce mwathani na tumwire ni wega nie ni kwenda Ngai umenyage nie tondu ni unji na ukanyenda igo ciothe irio ciakwa iria ndiaga nie ona nguo ciothe nowe gamuoyo naguo niwe waheire nie ungithengia ndigit ragatha kamwe andu aria thingu na oreri nie ni miciao itari njambanio nie uria mara nie ndakaire Jehova nie utonga wakwa muingi na mburi nyingi ngiona ta ndaiganira Ngai uheanaga ngukaira Jehova Ngai wa thina maingi no rio nguririkana Ngai munyumbi ni ire na maundu mathi ndingimuririkana ngemi ciumaga na kũĩ wega umaga kĩbiriti-inĩ kĩu Ngai karaithe na ihenya mũno tũkĩte haha tũtukanĩte tũrĩ ithuothe na andũ othe nĩ a mĩhĩrĩga oro yothe na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio niĩ ha marĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja na Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro ĩno ona ngoro ndĩngĩgĩitwo ndĩho I mean ndubia ndĩraria ũhoro wa ndubia kũringana na maũndũ andũ meciragia maũndũ ũrĩa mahana na nĩ tondũ wa wega wa Ngai hena wĩra ndutaga kũrĩa gwa Kameme mũthenya wa rũciũ ciambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 thĩinĩ wa thabarĩ ya kwĩbanga nĩ mwĩroragĩra kwĩbanga hũrai mwathani ũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na nĩ tondũ wa wega wa Ngai nake Ngai akorwo andeithĩtie na niĩ ngakorwo ndĩna TV andũ arĩa mena thimũ ciĩtagwo Android thimũ ĩngĩhota kuoya YouTube thĩinĩ wa YouTube kũu nĩ ndĩ na TV ĩtagwo Ngugi wa Karanja MCTV Ngugi wa Karanja MCTV YouTube channel na kũu nĩkuo ningĩ ndutaga wĩra kuma Monday nginya mũthenya wa Saturday naguo mũthenya wa Sunday ngathi gwa Kameme ngathi na mbere gũkorwo tũgĩtungata mĩtũrĩre ya andũ o ta ũrĩa Ngai agĩtũteithia tũtungate mĩtũrĩre ya andũ ta ũrĩa kũhotekete rĩmwe nĩ ngeragia gwĩciria ũhoro wĩgiĩ Ngai na ngageria kũmenya mũrutĩre wake wa wĩra no gathi na mbere gũkorwo kĩndigithia tondũ hĩndĩ ndokire thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ndokire thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ndehetwo nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno ũgwĩtwo James Kagoni nĩ mũĩ Kagoni mũndũ wĩ Kagoni guoko igũrũ nĩ mũmũĩ koguo nĩ mũndũ wanyu na hĩndĩ ndokire thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ itũra ngĩcerete maita maingĩ mũno na nĩ itũra itangĩthiĩ wiki ĩmwe itokĩte gũkũ nĩ tondũ gũkũ nĩ twacokire tũgĩtuma ndũgũ na andũ aikaria a itũra rĩrĩ na twambĩrĩirie na mũndũ wetagwo Man Njuki eha Njuki harĩa thutha rũgama ũguo tũmũhũrĩre irũhĩ nĩ agũka gũtũgeithia ihinda rĩa kinya na Njuki tũgĩũka ũguo na tũkĩigua nĩ mũndũ ũrahota kwaria na tũkĩgĩa ndũgũ nene mũno na agĩũka TV-inĩ itũ na akĩambia kwarĩria andũ na andũ makĩmwenda na nĩ njũĩ nĩ muonie nĩ twamwakĩire nyũmba nĩkĩo tũhũre mwathani ũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio ndaikaikaranga ũguo ngĩcoka ngĩtũngana na mũndũ gwĩtwo Karitũ mathomaga na Kagoni nĩ anjĩraga nĩ na mũrata wake ũgwĩtwo Karitũ na mũthenya ũmwe tũikũrũkĩte haha ũgĩtũngana na Karitũ na Karitũ akĩhoya 50 na hoya 50 nĩ njũĩ ndamũheire na ngĩikũrũka ũguo ngĩta mamu wao mũthenya ũngĩ nĩgetha njĩre Karitũ ngĩta Karitũ nake mamu wao harĩ ũguo akiuga ndarĩ kuo ngĩmũria eko mamu wake njĩra ndũkangie no ndamenyete nũ ũretana ndamenyete nũ ũreka atĩa
Gweciria eciragia atiriri wa eciragia no andu aria mathakagira Karitu nikio giatumaga eke atia. Na muthenya ucio tukinyitana na Karitu gioka TV-ini iyo mena Kagoni na moka na tukiambiriria wira ucio tugicoka tukimenya mamu wao twarikia kumenya mamu wao tukimenya Kahuni na rugendo ruru rucokete rugathie o rugithiaga na mbere. Na ni njuri muoni ni twakire nyina Karitu na tugiakira Karitu na Kahuni. Uhoro ucio ni moi na maundu mau manyu. Niki ituhure mwathani uyu ni tondu wa uhoro ucio. Ndaika ikara ngoro uguo Kagoni to ni murata wanyu ngagwicie nendete itura riri. Akijia ni hari murata wakwa hindi twahinguraga nyumba ya wa Karitu master agiuka na akiaria akijira ucio ni wa gwitu na akijia ni ndigwitira master. Aike ikara ngari twiko twina njuki na mundu gwitwo master. Aike ikara akijia ni hari murata ungi wakwa witagwo Kamuigua. Gwiciria nake Kagoni aratake ndiure onake no ndimwicire gikoro aratake mahake mahana uguo ri onake no guo handa hariku na ni eko ndi murata wake hana undu uriku riu tugitungana na mundu gwitwo Kamuigua na tukiambiriria gukorwo tukiaragia uguo tukaria maundu na tukahota gwika maundu maria mangi mothe na ni njui andu aitura ni muyi wira uria turutite thiini wa giikaro giki ni muonete kana mutiwonete mundu wonete wira ucio guoko iguru aikorwo wi muira ati Ngai niekite maundu ma kugegania riu ri twakiambiriria wira ucio tugiform family na family iyo twafomire igituika ni family ina hinya muingi muno na family itagwo Ngugi wa Karanja MCTV na tukinyitanira na njira nene muno na ithuothe tugituika family imwe. Koguo thiini wa itura riri twina arata aingi muno ni njui ni mukimonete na tukota kurutithania na njira nene muno na ni njui riu itura riri riu maundu ma itura riri ndimoeta ari gwitu gicagi tondu nihotete kumaingirana ngamenya ni kuri andu matwendete na ni kuri andu matatwendagira wega. Ni moyo andu acio mari okuo ni moyo oguo na andu acio othe mari thiini wa giikaro kiriku thiini wa giikaro giki. Koguo ri ni tukoretwo tukiruta wira wa Ngai na tukahota gukorwo tugika maundu maria mothe tungihota gwika na kuma hindi twanyitanire hindi twanyitanire na mutungatiri ngwioka nona mutongoria ni okorore nigetha twote kwibanga na kuma hindi twambiriirie thiini wa itura riri ni twotete gwika maundu maria mothe twotete gwika na Ngai agatuteithia tukahota gwika maundu macio mothe ni undu wa ugoci wa ritwa riake. Ni kwenda kugatha Ngai muno ati muthenya wa umuthi turugamite haha tuoka kuhingura nyumba ya Kamuigua. Ni muonete uhoro ucio kana mutionete? Na hindi ndatungana na Kamuigua guku barabara agithie ni njui ni mukoretwo mukimuona ni njui mutingiamba guthikiriria thaa ici hena kuria murarora mwatua gutiri undu ndiroiga ni murorete good. Wira ucio wa mwathani tukoretwo tukiruta thiini wa giikaro giki turagatha ritwa ria Ngai tondu ni Ngai hotete gwika maundu macio. Muthenya wa umuthi ndenda gukumenyithia ngwire tuoka kuhingura nyumba ya Kamuigua. Kamuigua uria uronekaga atari na kiene mundu uronekaga ekimene gia itura niwe utumite tuikare thi haha. Ngai ucio ni onani no ndimwende mwathani arogocwo. Ngai ucio no wagutio kana ti wagutio. Ngai ucio no wakwambarario kana ti wakwambarario. Na niho turina muthenya umwe Ngai ari gwikira kiundu wina ruria ruturagio ni ari arathime Erohimu ari gwikira kiundu muthenya umwe maundu maku matuike magwika atia niki njoke ndimuhe thiri ingi. Kamuigua ucio uronekaga tari mugurukia githiuruka guku nyumba yake ikuhingurwo ni bishop ate kuhingurwo no undu ucio ni wa gutia Ngai kana ti wa gutia Ngai. Na riu muthenya umuthi tukite thiini wa giikaro giki tukite gukenerera uria Ngai angika angihokwo ni andu. Rimwe ne tuonaga ringi miture itu teriganiire na ndenda kumiriria mundu wothe wikarite thi haha ringi uraigwa muture waku ni ukinyite muthia kana ukona rimwe maundu maria uturaga hoyaga ta matangikinyanira. Ngwenda ngumiriria ngwire atiriri Ngai ni ari matu na ni aiguaga. Ira ucio ungi Ngai ni ari matu na ni aiguaga. Maitho make matiri njereri ona matu make matiri njika tondu Ngai ni aiguaga na maundu mothe ni ma Ngai. Riu nitukoretwo nituragatha Ngai muno muthenya umuthi no Ngai ni aiguaga
Angĩkorwo Ngai nĩararikanire kamũigua onawe no akũririkane tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Koguo tũthi na mbere na kwĩhoka Ngai na tũthi na mbere na kũmũhoya mũno atĩ maũndũ mothe nĩmekwagĩrĩra. Neyo nĩyo agenda ĩrĩa tũmĩtire tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũkire oro ũndũ ũmwe tu kũhoya Ngai arathime kamũigua na mũrathimĩre mũciĩ ũrĩa na arĩkia kũmũrathima mũciĩ ũrĩa aikare mũciĩ ũcio na thayũ agĩthiĩ na mbere na gũkorwo agĩtungata Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩngwenda gũthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wanyu andũ a itũũra arĩa mwĩtĩkagĩra twamwĩta mũgoka. Ngai witũ amũrathime. Uga ameni. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na athiĩ na mbere na kũmũtungatĩra nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mũthenya ũmũthĩ ndĩ na gĩkeno mũno nĩ kuona nyina akaritũ harĩa. Na ngacokeria Ngai ngatho nyina amũritũ nĩ gũkuona. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndakuona nyina akaritũ nĩmenyaga nĩ kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ mũrori wa Isiraeli ũrĩa ũtahĩtagwo nĩ toro. Ndakuona ũguo ndaingĩra gwaku akaritũ niĩ nyonaga hinya wa Ngai ũtambũrũkĩte ũguo na ũkahota gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ ma kũgegania. Koguo nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Rĩu ndenda twĩharĩrie nĩgetha tũnyitanĩre thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩharĩirie? Nĩ mwĩharĩirie tũnyitanĩre thĩinĩ wa igongona rĩrĩ? Maũndũ macio mothe nĩmo tũreharĩirie nĩgetha tũnyitanĩre na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ngwenda kũnyita ũgeni muoi wa kamera, nĩ ngwenda kũnyita ũgeni andũ arĩa maratwĩrorera kũu thĩinĩ wa Google wa Karanja MC TV. Kwĩna andũ matwĩroragĩra me Kenya na angĩ magatwĩrora me nja ya Kenya. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa mũtwĩroragĩra ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ. Mwĩ kũrĩa guothe mũratwamũkĩra thĩinĩ na nja wa bũrũri wa Kenya ngamũnyite ũgeni. Gũkũ tũkire gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na nĩ ngwenda na ithuĩ mũtũmoere moko ũguo tũmanyite ũgeni tũmanyite. Andũ ũrĩa thaa ici guoko kũu gwaku kũroneka America, kũndũ gwĩtagwo Gulf, kũndũ mabũrũri ma nanja, bũrũri wothe na thĩ yothe. Na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno, maũndũ maku mothe nĩ mekũgacĩra. Oya guoko ũguo wega ũguo. Thank you very much na tugacokia ngatho na tukamũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũu tũthiĩte na mbere ũkorwo tũkĩmũnyita ũgeni na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Mafans othe ũmũthĩ nĩ mũthenya wa chairman witũ, tũmwĩtaga chairman tondũ nĩwe tũtongoragia. O ũcio muonaga kamũigua nĩwe tũtongoragia. Ithuothe tũkoragwo twĩ thutha wake na nĩ tũgathaga Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mwathani atũteithagia. Na nĩ wega tũkũrikanie nĩ atĩ we ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera atĩ Promito meho nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kĩoneki gĩaku nĩ gĩatuĩka gĩa gũkorwo gĩkinyanĩra. Mũndũ wothe wĩ gũkũ na mũndũ wothe ũratwĩrorera angĩkorwo wĩna kĩya gĩaku na kĩya gĩaku no wende gũkorwo gĩakĩrwo, ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, ũthi gwa Promito, wathi gwa Promito, ũmonie kĩya gĩaku nĩkĩo gĩkĩ, wamonia kĩya gĩaku nĩkĩo gĩkĩ, na wamonia mambĩrĩrie process ya gũgwakĩra. We ũrute 30% na makoe 70%, ici ingĩ wĩikare ũkĩrĩhaga oro kahora. Namba cio nĩ 07295656 nĩgetha magũikie mbere. Nĩ ngwenda DJ ũtuĩkagĩre rwĩmbo rũmwe rwa kĩgoco nĩgetha twĩharĩrie gũka kwambĩrĩria igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ. DJ phone ingĩkorwo njega mũno nĩgetha akorwo agĩtũtongoria hau haha. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũtikĩhũrĩrei Mwathani rũhĩ rwega. Tũgũikara thĩ tũhoe na ihoya rĩa Mwathani na nĩgetha tũhingũre na mahoya. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ, na ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtũohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega, na we tũngĩkwenda na tũkwĩhoke ũngĩtũma tũkona muoyo ũrĩa ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũngĩringithanio na wĩra wa ũkombo na hanini, na mũno makĩria rĩrĩa twaũruta tũnyitaine nawe. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno Mwathani, tondũ nĩ tũmenyete atĩ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ithe witũ na Mwathani witũ, we no woĩ
ati muthenya wa umuthi tugakorwo thiine wa giikaro giki tondu witagwo Alpha na Omega, kiambiriria ona kirikiro. Ni thengio ni tondu ni uririkanite muthuri uyu ndungata yaku gwitwo kamuigwa, mwathani ukamutuga na handu ithe witu na mwathani witu angikomia arwaru. Mwathani witu Jesu Kristo ni aturirikanagia ati nyoni ni ire kundu itara-ini ingikoma, ona cio nyamu ire na imamo, na muthuri uyu mwathani ni araturite atari na handu angikoma. No ni tondu wa tha ciaku Ngai, na ni tondu wa wendo waku ni umuririkanite na ukamutuga muthenya wa umuthi. Onake mwathani akahanana na andu aria angi, akahanana na ithuothe, ati mwathani ari na handu angita mucii, ari na handu mwathani angikomia arwaru. Ni twagutia na twakugoca ni tondu wa giko giki. Ni thengio ni tondu wa guturehera ithe witu maundu-ini ma Ngai mubishofu, na nigetha mwathani oke a grace this occasion, ona muno makiria mwathani arathime nyumba eno, nigetha gicoka kuingirwo ni ndungata eno yaku mwathani ingirwo irathimitwo niwe. Ni thengio ni tondu wa guturehere CEO wa Promito Mheshimiwa Jimmy Kagoni. Ni thengio ni tondu wa gutuhe MC witu Ngugi wa Karanja. Ona ni thengio ni tondu wa guturehe ithuothe kanitha waku, na nigetha mwathani tutuike aira uria ungika kuri andu aria magwitikagia na aria makwihokaga. Twakihoya ro kiambiriria giki ithe witu na mwathani witu uke ugie hamwe na ithuĩ, na nigetha tugikugoca ona tugikuinira tukiigua kiugo giaku kiria gituraga muoyo, ona tugicoka kuhoya kirathimo giaku thiini wa mucii uyu. Witikire kugia hamwe na ithuĩ na guturathima, tondu ni ihoya ritu tugigucokagiria ngatho o ritwa-ini ria Kristo mwathani na muhonokia witu. Twahoya na twacokia ngatho. Riu tukurugama na iguru na nigetha tugoce mwathani na rwimbo rumwe rwega. Ngai munene na mutugi wa Israeli, wewe Ngai uri hinya na nduhotagwo. Tutikirugame na iguru, turugame na iguru, turugame na iguru, na nigetha wona twarikia kugoca mwathani tuthie gicunji kiu kingi. Tutikihura ruhi, tuhure ruhi, tuhure ruhi. Ngai munene na mutugi wa Israeli, wewe Ngai uri hinya na nduhotagwo. Ni undu wa guoko gwaku nie ni nyonete wega, nikio ndaitika gugukumia na gukugoca. Ninjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩo, ndũinainagio nĩ maũndũ, kano kaguoyohio nĩmo. Twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũnderio, waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, rĩrĩa wamoirĩrie mĩgate ta mbura, ũkĩre rũhuho rwa makuĩire nyama. We nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩo Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ, kano kaguoyohio nĩmo. Twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũnde. Mwathani arogocwo. Mũkwenda tũgoce na rũrĩkũ rũu ndaigua ta rwa mũriga, twĩre DJ atũhe kĩgoco kĩmwe kĩega nigetha tũgoce mwathani nakĩ. O thitima nĩ ciora, tũtikĩhũre irũhĩ, tuge Ngai wakwa wĩ wa magegania nĩguo, tũtikĩhũre irũhĩ. Ngai wakwa ĩ, Ngai wakwa ĩ, Ngai wakwa wĩ wa magegania, ũrogocwo ĩ, ũrogocwo ĩ, ũrogocwo wĩ wa magegania, wambarario ĩ, ambararia Ngai ĩ, wambarario ĩ, wambarario wĩ wa magegania, ũtũgĩrio ĩ,
Otogerio wewa magegania ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku wega na utugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi we ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio koragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ ndakwambararia nĩ ndakũinĩra nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi we ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio koragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ tuoka gũkwĩra nĩ wega tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire nĩ wega tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire tuoka gũkwĩra nĩ wega tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire nĩ wega tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Jesũ wagĩrĩire Jesũ wagĩrĩire Jesũ wambarario Jesũ wambarario Jesũ wambarario Jesũ ũrogocwo Jesũ ũrogocwo Jesũ ũrogocwo Jesũ ũrogocwo tũikare thĩ tũkwenda kũnyita MC witũ ngatho nigetha tũkinyũkithie hau hangĩ karibu sana. Thank you my Lord Bishop. Maita maingĩ nĩ ndĩrenda kũhũthĩra kamaikrofoni gaka Jimmy tondũ ndĩona mũthenya ũmwe ta Ngai akandua kĩndũ nĩ mwetĩkia no nduĩke kĩndũ. Thank you my Lord Bishop na mũtungatĩri witũ Martin Jimmy Kagoni CEO wa Promito na athuri a kanitha na ageni arĩa mokĩte gũtũcerera thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na Kristiano agũkũ. Mwathani arogocwo. Geithia tona geithia mũtongoria. Mwathani arogocwo. Geithia cũngĩ high five mwĩre karibu sana. One ũguo wona mũndũ tarakwarĩria ngũrie mũndũ ũcio mũtingĩteithania thama wehere ũthiĩ. Nĩ akwarĩria. One ũguo ya guoko gwaku ũguo mũhutia mũkia buju. Utia mũthuri wene wone ũrĩa kuona rũkũngũ. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno na nĩ tũtĩkĩte mũno our Lord Bishop nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Andũ amwe matoĩ na nĩ njũĩ andũ arĩa mũratũrĩra mwĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya na arĩa mũrerorera mĩtambo ĩno atĩ Bishop witũ James Kamura nĩ ũmwe wa family ĩno ya Google wa Karanja MCTV and he really support us thĩinĩ wa project iria ciothe tũkoragwo twĩ nacio na Bishop nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtuĩka ũmwe witũ. Andũ amwe nĩ monaga ta tũraga mũno no we nĩ ũkaga ũgatũhoera koguo ona rĩmwe tũkĩhia ta tuoneka tũkwĩhia nĩ tuonaga twĩna mũtungatĩri ũngĩtũhoera na tũcokie raini tondũ maandĩko moigaga mũndũ ũrĩa ũngiuga ndarĩ mwĩhia nĩ wa gũtua Ngai wa maheni. Na nĩ ngorwo ndĩna surety Bishop atĩ ũmũthĩ na ingĩhurũka no nyone mũndũ wa gũthika. So I'm very comfortable ndiko ndĩna thĩna na ũhoro ũcio tondũ no ngĩaga gũka ina capacity ya Bishop no ũke ta mũrata na ũhoro ũcio nĩ njokagia hũrai rũhĩ ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na erori itũ nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuma process ĩrĩa twambĩrĩria gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho cia mwanya mũno and particularly no tũkwenda gũcokeria Jimmy Kagoni ngatho tondũ ti andũ aingĩ mũno mahotaga kwenda andũ a itũũra rĩao na nĩ njũĩ kwenda andũ a itũũra rĩa New Jimmy ndũkoragwo ũndũ mũhũthũ
tondu andu acio ni makui na ni maikarite oro nawe hindini ko ni tukwenda gucokeria ngatho ni tondu wa wendo ucio wonagia andu itura riri na ni tugucokia ngatho cia mwanya muno Bishop ni tondu twina mwene itura riri gwenda ku request ko wanjitikiria umuthi Kagoni okioro haha nigetha acote gutwarithia program iyo na mbere oro hanini tu matuko maigana ono guo na ni thikiririe na ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa uhoro ucio so James Kagoni ukoro haha ndiu kana kwenda kwaria na gaka ndiu kana ona tugatuika kindu wendi wo guthura tumuhura iru heyo kagutunyita gutwariria karibu sana Kajaria na gaka kabisa. My Lord Bishop, mutungatiri Reverend Martin, mugeni wa witu wa gitio muthenya wa umuthi, chairman wa baratha ari haha na thuri aratake adio kani amenyora gurathi tuya ni undu wake undu wa kuhingura gwake andu aguku gwitu andu athoita andu amukira uyu wa Baria Jomo aria mugikomumite kure mwena wa Kairi andu othe nigwenda kumugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani agocwo Ngai ni mwega ni ekeire kamuigwa wega na no aguthii na mbere na kumwika wega na riu umuthi kamuigwa ena miaka 70 ena macabi ma kuhingura kwao na mundu uria wonaga ta Ngai tangicererwo ndekaga atia niguo kana tiguo uira uria munene muno my Lord Bishop turathoma umuthi ni ati mundu gwitwo kamuigwa riu ari na miaka 70 irugamite wega kirerere na miaka iyo 70 ari nayo uri umuthi uyu ekurara gwake kuria muciuria ekurara gwake muciuria tondu guo niguo Ngai akaga atia ekaga na tugucokia ngatho muno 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 makiria wa mbere gucokeria ngatho Bishop ni tondu wa gu create time kuma magongona maria mothe uma namo muthi na gu create time no urauga ni ukwenda guka guku gwa Kamuigwa tondu reke ngwire matuko mena hau thutha na mutungatiri ni akumenya uguo na twina secretary witu wa kanitha ni ate hi Kamuigwa na dangieciririe tigo na mutungatiri ona evangelist kana no neke igongona riao kana tiguo riu muthi uyu ti evangelist ukite ti deacon ukite to mutungatiri ukite to muthuri wa kanitha ne bishop wikite atia aingi aitu bishop ona kuria tuturaga nyumba tutire twahingũrĩrwo nyumba no niguo kana tiguo ona no ko hitungitwo ithuothe Bishop mundu wa mbere andu othe tuikarite haha uguo ithuothe nginyagia nie mundu wa kuhingũrĩrwo mbere wa ni Bishop no niguo kana tiguo na nĩ moria kwiragwo aria magakorwo thutha nĩ mageka atia tondu umuthi mundu gwitwo Kamuigwa gwake kurahingũrwo no ni Bishop na wega wa mundu gwitwo Kamuigwa Bishop ni ati ni Mũangirikana ona tigane thutha uyu kwi hindi akoretwo agithoma thoma kanitha ona ari vaciaririkanaga muno thaburi ya 40 na cigana Karanja 84 na ona ni agukoha hata kugwetoro gacunji ni akoretwo akimiririkana muno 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 thaburi iyo na ni mariu nie ni nginyite handu ha kuona ati Ngai ndateagira andu ki kana tiguo na hata ukorwo agikuririkana kundu thiini muno utareciria ni areka atia na riboti ciaku to nginyagia ikorwo ikinyitio ni andu aria ungikorwo mogiciria tondu nake to uria mutungatiri twinithia haha ni ati no agerere ona mikuru-ini na agerere githaka-ini agioka gwika atia riu ni akinyite guku kwa mundu gwitwo Kamuigwa umuthi uyu tuhingite barabara irako nigetha tuikare haha nigetha tu celebrate kwa muthuri ugwitwo Kamuigwa akigia nyumba yake na nigwenda gucokeria ngatho muno Bishop na andu aria mukite muthenya umuthi nigetha tutigire mundu ucio gwitwo Kamuigwa ni agia muci undu wa keri undu uria umakitie muno wa mundu gwitwo Kamuigwa ni tondu athuri atutindaga nao mundu gwitwo yari ya ndoro ahingaga no arinja no urona ki thiini njuki akigira gwake master wega wake ni wa kwiyaria master akiyaria nake master ari na kamucii kanini akiriona kanyumba na ari na kamucii kanini no riu nake master ni murathime andu ake ni aingi muno kanyumba kau kari kanini muno hari andu ake
tuga nake nä tå gwä ka atä a tå kå mwakä ra twageria må ndå å gwä two kamå gwaka kamå kä we ndä nyå mba arenda må tä ndagathumbå rwo rona hani ndä nyå mba kwenda gwakä rwo andå arä angä rä a må ico ndiamenyire å rä a roho aharå rå kire nä kwaga hagä te atä handå kamå igua uga nä handå hagaga ha gwakwo å kuä rä ria kamå igua tarä ria kamå arauga tigai kweria horo tarä wa ma nä handå hatä hagä ta gwakwo ona rä u aoria kana nä må rona ta he handå ha gwakwo igua Njeri thank you very much ndararä ra handå ha gwakwo nä guo aragweta nä må ndå å gwä two wa Njeri nä hakä gä ire handå ha gwakwo no må thä å yå ena må ciä ekå gä a wake handå hega ha gwä ka atä a no må thä atherete arå gamä te nginyagia na tai atherete gå thera kwä hä ndä atå rä te bishop atwä rä te agatå ria kaä kagoti ga thä inä gekiri atä kana kangä kä rwo na tai ga 3 piece rä u å må thä å yå kamå igua thuti iria ngwä ciria gä te na ndreciria icio ingä iroraga tondå nyå mba ä rarä ngå rå rä u nyå mba nä njerå rä u anwetheirwo kwa gwä kaga atä a wa curagia tondå rä u thuti nä igä korwo ciä nyingä må no nä getha må thenya å rä a okä ra eciria nä akwenda gwä kä ra thuti toguo ekä rä te å må thä agathera nä agwä ka å guo na nä ngå mwä ta haha nä må kå muona mena athuri acio a baratha so thank you må no bishop tondå naguo å horo wä giä wa å tungata na mahunjio rä mwe Ngai ahå thagä ra njererio tangä ka atä a gå kinya ndå mä rä ri må ndå tangä ona kä ama kä nene kä giä kä a må ndå å gwä two kamå igua å må thä å yå na onetä Ngai no akå ririkana å menyage nä å ramisireci nene må no tondå å guo nä guo kå hanä kä te må thenya å må thä nä må ndå å gwä two kamå igua akä rä na må ciä wake rä tå raugire bishop nä tå kå å hingå ra ningä nä atå rä tie atå rä nä ihenya rä akä må raå hingå ra naguo nä etererwo September ärenda kå hingå rwo na ihenya twarwo kå acoka arauga nä etä kä ra nä auga reke tå ke tå hingå re na thank you very much tondå rä rä a twakå request you also made time nä å ndå wa å guo bishop wä haha kwa må ndå gwä two nyina wa karitå na kuo no haha kä anda mä ciä tatå haha å guo na wakaritå wä kå toka ndagä mwe wakaritå mona å rä a må tumia å cio atheretie må thä nä må tirona å rä a rå ngarä te nona å rä a hana marikia bishop kwa wakaritå no haha mä ciä tatå ä na mä thiru ona ti maita maingä twanoka gå cerera må ndå å gwä two wakaritå ona å guo nä guo twacemanirie na kamå igua toka gå cerera wakaritå kamå igua kaigua tå rä hau nake agoka wakaritå gwake no haha kä anda na wakaritå nä må kristiano wa må tungatä ri na ndatä raga kanitha na gå ka tene ndarä hä ndä atä raga kanitha we atå rä tie athomete kanitha he ndä twaracagä ria å thoma ciothe nä getha ndå gå tikagä andå akå hä tå kä rä rwo nä mwathani aga gå kä ra gä thå ngu å kä ra kä nä kwenda gå cokia ngatho bishop tondå nä ndirikana nä waheire ciringi 20,000 cia gå ikä rä ria hä ndä ya kå racia kwa nyina wa karitå å yå nä andå no å korwo meciragia aracä ciringi 2 rä må ndå må gå re goro må no nä guo katiguo nä guo agå rä two goro må no na bishop nä oä bamä no o ta å rä a må ndå gwä two karanja akugaga tondå bishop is among many other friends local and international masapotaga wä ra å rä a å rutagwo gå kå na nä ngå ririkana bishop nä atweheire nginyagia ciringi 20,000 cia gå ka å thoni waku ndå kä mwä ra nä thengio thank you yes ikarathä nä getha tå thiä kå rä a kwa wakaritå na tå gä thiä å thoni twarä na ihinda rĩega må no tå tongoretio nä må ndå wĩtagwo Dr. Joka tå kä gä na ihinda rĩega må no na tå kä rä kä rä ria kå rä a kå racä ria nyina wa karitå na andå aya no tå twaranä te o rå gendo na thank you very much itanakuonia bishop athuri acio na kä rä a gä tå mä te å ke nä ngwenda gå kuonia ithe wa cuka ta kuhä rä ria haha å guo må thuri etagwo ithe wa cuka kana bwana karĩthi andå aingä nä mamwä må thuri å yå akoragwo na må kawa harä a gaitheri na akoretwo na må kawa mä aka mä ingä må no å yå nä we chief caterer wa andå a baratha rä rä a å kå igua he handå mathiaga kå rä a ti kwa må thuri å ngä nä kwao rä u må ndå å rä a takoretwo agä thiä hingo ciothe
no ria turahingurira nyumba muthenya wake no tahotete guthii uguo no athuri ange mundu gwitwo Njuki very faithful guthii ho na mundu gwitwo Master very faithful guthii ho mundu gwitwo Simba riria oneka akagucia mundu gwitwo Kamuigo magathii ho na tukwenda gucokia ngatho muno tondu no marugagira akamahariria kanyamu kana uguka rucini kana uguka mathaa maria uguka nigetha at least makorwo ati he kanyamu kange marire matiga kuigua ati andu aria ange no mariaga ki mukawa orona mako ni maria mukawa na ni kata cia muthuri uyu ugwitwo Ithe wa Cuka tukwenda gucokeria ngatho muno Ithe wa Cuka na nietikagira guturutira wira ucio na ngoro njega muno. Thank you very much. Nigwendaga bishop akimenya uguo na riu ati gwaka nyumba gutigiritie ati Kamuigwa ati no ariukaga muthi bishop ni aguthina mwaho wa Nyegenya ari gukura irio ya rataku kome ani ukunengero. Thank you very much. Ona bishop ni atuka kuheo mwaho wa Nyegenya ni mundu gwitwo Ithe wa Cuka. Thank you very much. Bwana Mugo toka kuhiriria Bwana Mugo Simba kuhiriria nungi uri guku wigie Kamuigwa wi haha uguo kuhiriria sister nieri muthuri etagwo Simba Bishop uyu kuona Simba ni murata witu Simba ni utukoordinatagira maundu maya mathuri aya megwitwo baratha tungienda guthie handu kana ni Mombatha kana ni hatari ku hindi twirigite gucera Mombatha na mundu uria wari coordinator munene mundu uriku mundu ugwitwo Simba agioka akiaria na brothers cia mundu ugwitwo Kamuigwa amwe ni jiu mario guku agioka akiaria nao na akabanga na akamenya no gukuirwo ki no guthie atia kwiriria Bwana Mugo na no coordinated ona hindi no turakaga mwaka uyu wa mundu gwitwo Kamuigwa Simba no koragwo riu guku no kumenya niki kirabatarana indo irabatarana na ni akoretwo akiruta wira mwega muno wa coordinate na agatigirira mundu gwitwo Kamuigwa ni ikarite wega no na riu wira wake nduthirite tondu riu no we urifuata agatigirira nyumba ya Kamuigwa ni ikite atia ni therete na ni ikarite wega na iri na security na ni akoretwo akiruta wira mwega muno muthuri etagwo Ithe wa Ciru arita koretwo arutite wira wa matatu miaka mingi muno ari kuria ni undu wa ukari wake ni ku andu a barabara maugire etagwo Simba no na riu agituraga ari Simba nigwendaga bishop akuone uguo nona riu ona thereti uguo ni tondu niwe ukoragwo ari standard yo ria thuri a baratha me uko maikarite. Thank you muno Simba sana oka Bwana Mugo uyu nake etagwo Bwana Mugo niwe maikaraga na Kamuigwa muthuri uyu na mucie no wake niwe maikaraga guku na mundu gwitwo Kamuigwa na no tigagirira Kamuigwa ni aria kana tiguo akena thayo oro uguo na riria tugire ni tukumwakira tugire tugwaka nyumba nene nigetha riria nawe ungibatara kumuteithiriria handu hariku tondu riu no utumite kirathimo giki atia kana tiguo riu mundu gwitwo Mbogo ndakaragiririo tari mundu wa nanja tari kurehwo rehetwo kundu kuriku ni guciarwo aciaritwo mucii uriku na niwe mukuru wa mundu gwitwo atia ona gako no Mugo turateithia tungiana nake akorwo right mucii uriku au ni twanyitana na ithwe andu aituro kimenyage na ithwe ni ithwe maitho mao ma Mbogo kana toguo utie mundu ungimuhutia utie mundu ungika atia tondu aigwa murwa nyina uria aria wega muno na uga haria matigeirwo na haria makoretwo mathiete karugendo kana mekite atia ni turaria ora kureka atigwo nigetha tutikana kige ati ngui na ku thutha-ini ati kwanage tari mundu wa nanja twekire atia mundu uria twakeire guku right-ini yake na ari tiri-ini wao wa ithe haria aciarirwo ndari kundu kungi angika atia angithii orona hanini ni wa mucii uyu kana tiguo ni wa mucii na nikio tutana mwakira na guku rugongo turamwakiire kwao kana tiguo na kuga Kamuigwa ndari na mutumia ti kuga ndari na right ya mucii uriku anwe mucii mwene ki kana toguo ni ngwendaga tutheria hau kidogo nigetha hatikage njiriri kana hagie nganja tuhanage tari mundu turakeire tari squatter na ti squatter ari ki kuria kwagiriire na nigetha tugire uguo turi ha nigetha mundu andu othe mamenyage ati orona mundu gwitwo Mbogo to niguo aragitwo Kamuigwa mamenyage ari na ira akumurangira uhoro riku
no mothe tuhetwo gitio kinene ni bishop gya guka kuhingura mucii wake nigetha ithuothe tugakorwo turi aira tukiona kirathimo kia Ngai no tukaririkanaga ati kamuigwa na mucii kundu kuriku na ninge tugucoka watu and travel na nimora taitu karibu ari haha tugeithia ndagika imwe ungienda gucera kundu either bururi-ini wa Kenya kana wende gucera bururi-ini wa nja wende guthie na ndege wende handu guthie thikũ inya wende guthie handu thikũ ithano taru ni turenda gucera na baratha tuthie twihurukangire thikũ inya kana ithano muthuri erutaga mawĩra macio na ni akumwira kambuni yao ria itagwo na services iria maheanaga geithania ndagika imwe nigetha bishop akumenya kana ukiaria na kau andu aria baratuika mena future ni mukunjitikiria ndumire gaka nyonaga ta ngatuika kindu our Lord Bishop mutungatiri witu Reverend Martin athuri a kanitha CEO wa Promito Mr. Jimmy Kagoni baratha itongoretio ni Mr. Kamuigwa aikari a itura riri hamwe na eroreri othe a TV ya Ngugi wa Karanja Mwathani agocwo hamaritwa njĩtagwo Joa Mũciri witũ nĩ kũrĩa Thĩka na ngĩũka gũkũ nĩ njũkire na ngeithi cia Thĩka nĩ mwageithĩka nĩ ngwenda njuge nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩkĩtwo gũkũ na njokerie ngatho anyiti itemi othe arĩa mahotithĩtie ũhoro ũyũ kũhanĩka coke njuge ngoragwo ndĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo Marvel Hill Safaris ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũcera kana nĩ Mombasa kana nĩ Diani kana nĩ Masai Mara kana nĩ Dubai kana nĩ South Africa wĩgue wĩ karibu mũno no ũnyitanĩre na ithuĩ kũgerera namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũceria handũ harĩa hothe ũngĩenda gũcera. Thank you very much. Mbere nyumĩte haha nĩ ngwenda ndĩmũtige na vasi ĩmwe na vasi ĩyo nĩ ya ibuku rĩa Romans 8:28 na yugaga all good things work together for good for those who love God and those that are called according to his purpose. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. My Lord Bishop, itora rĩrĩ ritũ kuma tuge kuma Thũita gũthiĩ harĩa hegwĩtwo Kairi na nĩnjũĩ nĩ ũracerete harĩa Kairi rĩrĩa ũratũthikagĩra nyina wa Gathigas gũthiĩ ũguo kũringa ũguo kumĩra nginyagia harĩa twĩtaga Gathuke-inĩ nĩ tũrĩ kĩrathimo kĩa mwanya tondũ nĩ ta harĩ jeans cia ndauga jeans cia gĩthũngũ nĩ ta thakame itũ ĩrĩ ya gũikara mũno na haha nĩho handũ harĩa ũngĩetha andũ mena mĩaka makĩria 100 wĩtĩrwo tũtegwetherera makinya 90 ningĩ maingĩhe mũno makĩria 80 ngwĩcirio na haha tũrĩ ndiũ kana no matarĩke arĩa marĩ haha na ti hĩndĩ kwambĩrĩria orona nginyagia tũrĩ tũmũndũ tũnini tũgĩkũra nĩ tũkoretwo na kĩrathimo gĩa gũikara mũno ũkaigua nĩ harathimĩtwo tarĩ mũtumia ũrĩa twahurukagia nĩ ũraiguire na mĩaka 105 mũthuri wa mũrũ wa nyina na mũthuriwe na arĩho bwana wa werũ nĩ a family ya mũthuri ũcio secretary witũ wa kanitha na akĩarĩho na akondirahĩtia nĩ 110 plus na arĩ ona hinya na no areĩkĩra oro tũmaũndũ twake haha no wage gwethererwo andũ aingĩ mena mĩaka gwĩcia nĩ tũhanaine na tawe tondũ nĩ nyonaga ona kwanyu tarĩ jini ĩyo tarĩ mũthuri wĩ haha ũguo rĩ tareke tũgeithie ndagĩka ĩmwe mũthuri ũyũ ta tũgeithie bishop wĩ hau kamero-inĩ no mwĩre rĩu mwathani ekwete mĩaka igana na wĩtĩkio mwathani arogocwo Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwathani arogocwo. Gũkũ nĩ mũciĩ na njiarĩirwo itũũra-inĩ rĩrĩ ndaciarirwo 1933. I've got 93 years. Maybe small. No kwa nĩ makĩria tondũ acio matigĩ gũthoma mũno na nĩ ngenagĩra Jesũ ahonokirie mwaka ũcio ndathiaga kũrĩa Gathuke-inĩ nĩkuo aciari akwa mandwarire the younger boy ndĩ kamwana kanini nĩkuo ndathiaga Sunday school na nĩ andũragia ndĩ mũhonoku na ndĩ na kĩrĩro gĩa gũthiĩ matu-inĩ
na nĩ angenagia ngoro na mĩthithũ yothe ĩrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Rĩu koguo kĩrĩa kĩbata nĩ mũndũ gũikara ehokete Mwathani. Ona mwendo wakwa arĩ na 88 years. Bwana asifiwe sana. Koguo wenda gũikara wega no ikarie thĩinĩ wa Jesu. Waikara thĩinĩ wa Jesu nĩ arĩkũhea maũndũ mothe mega. Na nĩ ngenagio Jesu nĩ andũrĩtie. Na rĩu ndĩramwĩra ndirire mĩaka ĩno ya ũkũrũ nyone kana nĩngũkiria 1 century mĩaka igana rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakĩmwĩra atwarane hamwe nani. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ ũndũ aciari a Bogo anjĩtaga ithe wa rũngĩro Bogo ũcio. Tondũ Bogo na mũirĩtu wakwa nĩ marika mamwe na tũmarerete na ũngai. Koguo wenda gũikara wega ona arĩa mwĩ haha inyuĩ njiarwa ici nini. Wenda gũikaria mwana waku ka bamĩrĩ yaku wega mũtware kanitha-inĩ. Tondũ aciari akwa mandwarire kanitha-inĩ na nĩ ndũraga. Wamenyeria mwana gũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai agũtũra athiaga nyũmba ya Ngai agĩkenagĩra Ngai. Na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa ũguo Mwathani ateithire aciari akwa matirĩ ho. Nĩ mandwarire kanitha-inĩ Sunday school. Ngambĩrĩirie Sunday school 1944 na nĩ ngenaga nĩ Mwathani. Koguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte tũtikananogio nĩ gwĩka wega. Niĩ ndakena mũno ndona injiri ĩrĩa ĩhunjĩtio haha nĩ Kagoni na acio marutaga wĩra wake nao a Ngũgĩ. Na Mwathani arogocwo. Ningĩ ndona injiri ĩhunjĩtio gũkũ itũũra-inĩ rĩakwa nĩ Bishop, my Lord Bishop. Praise God. Amen. Praise on. Don't delay. Kũthiĩ na mbere ũhunjie ũhoro mwega tondũ ũhoro ũcio mwega nĩguo ikaraga. Jesu arĩho mũndũ aikaraga wega, aikaraga wega, aikaraga wega. Jesu arĩho mũndũ wothe aikaraga wega. Bwana asifiwe sana. Thank you very much. Rĩu Ngũgĩ we ũranjambagia atĩ ũraigua atĩ gĩthũri atĩ ũraigua ngĩhũma ũkona ta ngũthiĩ na ihenya. Gwĩciria nĩwona jinsi cia gũkũ. Na noigua mũthuri ũcio na mĩaka mĩigana ũna. Na haha Bishop tũrĩ arathime mũno. Andũ a mĩthemba ĩcio mangĩtwo nĩ ũkora kwĩna andũ aingĩ mũno. Na mũthuri ũyũ atũrĩte arĩ wa ngwatanĩro, arĩ wa wĩtĩkio mĩaka mĩingĩ mũno. Na arĩa tũĩ nginyagia tũgĩkũra. O ũguo ahana, no ũguo ahana. Na nĩwona ndarĩ na kamũkwanjũ arethiĩra ũguo aikara na nowe wĩrehire. Igongona rĩrĩkũ? Nĩwaigua mũirĩtu wake, ũrĩa areta mũirĩtu wake, nĩ arikana kamũigua. Na kamũigua noigua ena 70 arathimĩtwo nayo. So thank you very much. Acio nĩ andũ amwe arĩa mokĩte. Njĩtĩrwo kamũigua na nĩgetha agĩũkaga mũndũ gwĩtwo Njũkĩ nĩngwenda gũkũ introduce ya ũkaimwe na master. Njũkĩ na master ndagĩka ĩmwe na kamũigua please wĩtĩkĩre nĩwe mũgeni wa gĩtĩo mũthĩ ndũgathiĩ kũndũ. Ũyũ atagwo master geithia andũ mere hi. Mũrĩega andũ a Ngai. Mũrĩega rĩngĩ. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno nĩ ũndũ wa ũguo mũkĩte. Nĩ ũndũ nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ gũtirĩ mũthenya ũngĩ twĩrĩgĩte kuona wa mũthemba ũyũ. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani nĩ mwega tondũ ona kamũigua ona ta kũhahũka arahahũka. Tondũ nĩ arona atĩ mũngĩrĩre ũrĩa ũkĩte gũkũ gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ wa hema ĩno tondũ hema nyingĩ tũcionagĩra mathiko. Nĩ mwaigua mũrathimwo nĩ Ngai na mũinũke na thayũ tũrĩ athuri a baratha. Ũcio atagwo Master Bishop. Ũcio atagwo Master. Na Master no mũhunjia witũ kũrĩa kwa baratha. Arũgamĩte ũguo. Nĩwe rĩu rũrũ mũndũ rĩu Master thĩinĩ wa baratha no wĩna mũtumia na family. Na nĩ akoretwo akĩarĩria Njũkĩ mũno. Na Master mwamwona ũguo nĩ mũrathime ena mĩaka 75 na Ngai nĩ arathi na mbere akĩkaga atĩa akĩmwĩkaga wega. Ũyũ nake etagwo Njũkĩ
Justus Njoke kwĩrĩria haha wa Njeri wetagwo Justus Njoke. Justus Njoke nake nĩ mũthuri wa Baratha, ona nĩ akoragwo agaĩirwo kawĩra rĩmwe nĩ mũndũ gwĩtwo wa Njeri. Njoke ena mĩaka 65 na Njoke nĩ erĩgĩte kũgĩa kamũciĩ kega mũno. Rĩu nĩ aratwĩra na nĩ araigua ta angĩenda kũhikania. Ta geithania ndagĩka oro ĩmwe uge rĩtwa Bishop akũmenye. Inyuĩ mũrĩ aingĩ ndamũgete na rĩtwa rĩmwe tu, ndamwĩra mũrĩega o ũguo tu, na mwĩtĩkie na ngoro cianyu. Ndacoka ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Bishop, ona Bishop ona inyuĩ gethekai mũndũ ora harĩa arĩ ageithĩke. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngũmwĩra o ũguo tu. Njoke ndĩmwĩre na njĩrire maũndũ ma Baba James Kagon, ndimwĩtaga Baba James Kagon, na niĩ tikũmwĩta nawe wĩĩtĩte nĩ maũndũ marĩa ekĩte. Tau niĩ nĩ njakĩire, Wakaritũ nĩ akĩirwo, mũndũ ũgwĩtwo Master ũyũ nĩ akĩirwo, na Kamũigua ũũ ningĩ nĩ akĩirwo na niĩ ndĩ mwakĩre. Kwa gwĩcokia akwa gwĩtwo Baba Kagon nĩkĩ? Nĩ mĩtugo yake ĩrauga. Tondũ mũndũ arĩ mũici angĩingĩra gwaku mũgũnda kana aingĩra nyũmba yaku ũkũmwĩta mũici. Nĩ ũrũ wa ma aingĩra gwaku atĩa nyũmba ndaingĩraga rĩrĩa rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndingĩenda kuuga Baba James Kagon na nĩwe ũrĩ haha, ũndũ ũrĩa niĩ ũmakagia makĩria niĩ ngamaka mũno, ndathiaga kũũragia andũ tũgekĩre ng'ania ũndũ kana nĩ mũnene kana nĩ mũnini, ndathiaga kũũria andũ tondũ nĩ agitagĩra, nĩ mũndũ wa kũgitĩra mũrimũ ũcio ũgwĩtagwo high blood pressure. High blood pressure. Mũrimũ wa high blood pressure no gũcoka gũtuĩka stroke. Na stroke na ĩtue mũndũ nje na na ĩmũrage. Gũcona inyuĩ mwĩona indo ũguo. Nĩ ũhoro wa ma. Kana stroke ĩtue mũndũ kĩonje. Nĩceragwo nĩ high blood pressure. Gũteng'era gwa thakame. Niĩ Baba James Kagon nĩ agitĩrĩte mĩrimũ ĩyo ya high blood pressure tondũ athiaga kũũragia mũndũ atĩrĩrĩ twakĩre ng'ania kana tũmũhe kĩndũ kĩigana ũna. Ũguo nĩ atigĩrĩte mĩrimũ ĩyo nĩamĩhonetie. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga andũ aitũ uga ro ũguo atĩ Baba James Kagon aigwo mĩaka mĩingĩ tondũ niĩ ndĩna mĩaka ya kwaga kundi na ndirĩ ndona maũndũ ta maya. Mũndũ ũrakĩrwo nyũmba yaku na nĩ mahiga. Thank you. Tũhũre Njoke rũhĩ. Rũgama ro haha Njoke, rũgama haha. Rũgama ro haha. Nĩwona ũrĩa Njoke arũngarĩte na thuti na nĩ ekĩra ngobia ya wĩra. Reke tũgeithio nĩ mũgeni wa gĩtĩo na agĩtwĩre karibu sana gũkũ gwake na atwĩre ũrĩa araigua. Niĩ ndĩraigua ngenete mũno mũkĩrega inyuothe. Kanyite wega. Ndirĩtwo wa Njeri. Marĩtwa mothe nĩ mũnjĩtagwo James Mwangi Njoka. Jimmy, njĩtagwo Jimmy. Kana Jimmy Reeves. Ũrĩa ũinaga nĩ ũcio. Ũkũmera Jimmy Reeves mũini. This one is not my home, I'm just passing through. Jesus had it down somewhere. Yeah, Jews became from heaven. I came to the throne. He is one anymore. Heaven is not my home, then what shall I do? The angels began me from heaven to and I can't feel at home in this world. Kibugo kia mwisho wa Njeri Yohana ta wanyita andu. No ti yakwa nĩ waraina. Thĩno ti yakwa. Thirikari thĩno ti yakwa. Ikeno ciakwa ciothe. Andu marenda rwa gĩthũngũ rũu kũina. Ndiamũinĩra. My home, I'm just passing through. My
Jesus added down some hand on that broom. The angels became me from heaven up and do. And they came to feed at home in this war in the war. Thank you very much. Etagwo Jim Leaves rĩu arauga atĩ ũcio rĩmwe. O mũkĩina. Nĩ mwetĩkia Mbogo nĩ mũini. Nĩ mwaigua nĩ mũini biũ. Nĩ waigua nyĩmbo icio arauga nĩ acimenya ciothe. Gũtirĩ ataramenya na hiyo. Pilot drive? Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjeri tũmwĩtaga Kamũigua na nĩ chairman wa Baratha. Nĩ chairman wa maũndũ mothe. Munene wa gĩtagwo atĩa? Baratha. Munene wa Baratha. Munene wa Baratha. Ũyũ nĩwe mũnene wa Baratha. Ũyũ nĩwe mũnene wa Baratha. Na nĩwe chairman although nĩ araugire nĩ araritaya. Aca gĩtĩ kĩu kĩarĩ kĩau. Gĩa mũndũ gwĩtwo Matiwa 1930 gĩtiguo. Gĩmatha ũcio mararemwo nĩkĩo mandĩkĩra nĩ 2016 gĩtĩ ndiakĩoire gĩto gitu. Rĩu no gĩgĩthiĩ na nja na mũndũ ũngĩ. Aca. Kĩaba magwa nĩ ũndũ wake. Nĩ ũndũ waku. Aca. Aboti kĩaba magwa nĩ ũndũ wake. Gĩtĩ kĩu. Nĩ ũndũ wa andũ kũnina andũ arĩa angĩ. Nĩkĩo kĩabomirwo. Arauga nĩwe watigĩirwo gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ na Matiba. Na rĩu nĩwe ũratigĩirwo gĩtĩ kĩu. Na rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩhutia eho. Tondũ nĩwe ũrũgamĩrĩire gĩtĩ kĩu nginyagia thiĩ na mbere. Watigĩte nĩ maũndũ hore Jimmy hore nĩ hore. Reke rĩu ndarĩrie maũndũ maku ndarĩrie Bishop. Mũndũ gwĩtwo Bishop ta rũgama haha mbere kidogo nĩgetha woneke ngĩaria ndeto ciaku. Rĩu nĩ niĩ ndĩ na ndeto ciaku. Ta thiĩ ũguo njũke kidogo njarie ndeto cia chairman. Mũndũ gwĩtwo chairman arĩ mũthomu mũno. Augaga gĩthomo gĩake ona athomeire nja. Na nĩ mũndũ wĩna gĩthomo mũno. Ona rĩu angĩtua kwaria gĩthũngũ haha aingĩ tũtingĩ understand ũrĩa aragweta tondũ nĩ mũndũ mũthomu kana tiguo. Nĩ mũndũ mũthomu mũno. Na rĩrĩa twacemanagia nake okaga kũrĩa kwa Akaritũ. Kana rĩmwe rĩrĩa tũkĩte gũcemania kwa Akaritũ tũgacemania nake ũguo. Ngĩmwĩra nĩ ngwenda twambĩrĩrie maũndũ ma Baratha. Na ngĩra mũndũ gwĩtwo Ngũngũ wa Karanja nĩ tũkũgĩa maũndũ ma Baratha. Na acemania twacemania ithuothe tũkĩmũhe gĩtĩ gĩa chairman tukiuga nĩwe ũrĩtũtongoragia na ndatũtwarithĩtie ũru so far. Rĩu kĩrĩa arakĩte no kamũciĩ ataragĩte. Arĩ na kanyũmba kararĩ ho. Arĩa mũĩ kanyũmba karĩa kararĩ kao. Kanyũmba we nĩ makĩgeretie na nĩ njũĩ akĩirwo nĩ andũ ao na nĩ mageretie kũringana na hinya wao arĩa mahotete na ararĩ na nyũmba ĩyo. No rĩu tũgĩkiuga rĩu nake nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ chairman nĩ tũkwenda nake eke atĩa? Aikare gĩthimi gĩaũ gĩa chairman na nĩwe wokirie na agĩtuonia harĩa agĩtuonia ũrĩa kwenda nyũmba yake ĩke atĩa. Ona nĩ twendaga kũmwĩkĩrĩra nginyagia kĩoro thĩinĩ akiuga ndangĩenda kũigua kĩoro kĩ nyũmba kĩkũ. Wakererio mwaki onani. Onake no bundi na no mwaki. Arũgamĩrĩire. Na ũndũ ũrĩa tũramakaga mũno mũndũ gwĩtwo Bishop, my Lord Bishop, nĩ atĩ ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo chairman Kamũigua nĩ agũkorwo na thuti. Tondũ nĩ tũkoretwo na thuti cigana ona ciake igakorwo ciũrĩte. Ona augire imwe nĩ kũmũhihinya ikoretwo ikĩmũhihinya mũno. Ona imwe nĩ arauga nĩ ikoretwo ikĩmũrĩa nginyagia nyama. No rĩu kwa mũnyaka ũmũthĩ. Ũmũthĩ arĩ nayo na nĩ muona ũrĩa athakarĩte. Nĩ mũramuona? Na ithe ndathakarĩte gũthakara. Nĩ mũrona ũrĩa athakarĩte? Ta mũgeithie ũguo rĩera-inĩ nĩgetha amenye nĩ mũkĩte nĩ ũndũ wake. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũkwenda kũmwĩra atĩ rĩu nĩ akũgĩa mũciĩ kĩ? Ndauga ũguo tondũ ndarĩkĩrĩria handi kwenda kwaria rĩngĩ nĩ kwenda kũnengera Bishop nĩgetha tũhunjĩrie na tũrathimĩre mũciĩ ũyũ na nĩgetha tũtigaikare mũno mbura ndĩgatũkorere haha. No nĩ kwenda kũgweta kaũndũ kamwe mũndũ gwĩtwo Kamũigua arĩ haha. Atĩ mũndũ gwĩtwo rĩu Kamũigua. Angĩkorwo ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ngũngũ wa Karanja kugaga. Angĩkorwo kwĩ mũndũ wanagĩa na nganja atĩ Ngai no agwĩkĩre maũndũ na no akũririkanage ũmenyage ithuothe gũtirĩ mũndũ ato. Nĩguo kana tiguo? No ngĩeciririe atĩ ũmũthĩ Kamũigua no tũcokanĩrĩirie tũigana ũguo tũigana tũke igongona rĩake rĩa kũhingũra kĩ? No ngĩeciririe atĩ Kamũigua gwake no gũkwo nĩ Bishop? No ngĩeciririe
ati uguo tucokaniriire kamuigwa no ngehe mundu etete haha no ngehe mundu etete na ithuothe tuticokaniriire uguo tondu uguo niguo Ngai angika akorwo nduri na mbica ya mundu ungi uria Ngai anaringa kiama wone ya mundu uriku wone ya mundu uyu riu ndimuhe ndeto cia kumakania kahuni wa nyina wa kahuni ithe mutimui kahuni mwe ni athire guthoma maundu ma mai arathomera atuike bundi munene wa mai wa praba no ndu uria wa kumakania muno ni ate kahuni ni aronire muhiki na bishop mundu gwitwo kahuni mutumia wake agakinya rucio auma the cianja ti andu agukuroko mutumia wa kahuni aikaraga ki ona ithuĩ riboti ĩgĩũka twaiguaga tarĩ itherũ tũgĩcoka tũkĩmenya atĩ ũcio nĩ mũndũ ũtuĩte kĩ cira agakinya rũciũ na niĩ na Ngũgũ wa Karanja nĩ twĩheanĩte na ngari citũ gũthiĩ nginyagia kũrĩa airport kũgĩra mũtumia wao nĩ tũgatwara wa kahũni ũthoni nĩ tũgatwara wa kahũni ũthoni tũgetha mbathi cigana ũna cithiĩ tũgatware wa kahũni ũthoni tondu riu wona akinya rucio gutiro ndungituko tugika no kubanga maundu mao make riu kimenya gutikire mundu utangikirathimwo ha njuki ni arathimitwo mundu gwitwo master ni arathimitwo na mundu gwitwo kamuigwa riu ni agia nyumba ona hihi hata guikaranga uguo nake ciria kugia ki mundu na ngeciria ni akugia mundu no gwika atia no kugia ndukone oro uguo jambatike itwe hamwe Roitara rwekaga ki? Roitara rwekaga rweki? Rwiko. Nenie. Thank you. Arauga ndukorete mbere muno cingĩhogoranio nĩ ũngĩkorwo arĩ kĩ nĩguo arageria kũ demonstrate so nĩ tũcoketie ngatho mũno na athuri aya wona mwamwona harĩa ũngĩhota kũnyitĩrĩra ũgeka atĩa mũngĩcemania nao mũthenya kana ũcemania harĩa hangĩ ũkamũria kana nĩ athire gaitheri gwĩka atĩa kũrũma kanyamũ o karĩa ũngĩhota kũmũnyitĩra o ũrĩa ũngĩhota gũteithia please arĩa ona inyuĩ mũngĩhota gũteithĩrĩria akorwo nĩ mũthenya wa Sunday arĩa mũrahĩtũkĩra haha ũguo ũria kamũigua kana nĩ athire kĩ na akorwo nĩ kanitha ũrathiĩ ũkamwĩra mbogo nĩ twĩke atĩa nĩ tũthiĩ kanitha tondũ ndũngĩmenya kĩrathimo kĩrĩa akuĩte ahana ũguo master nĩ njũĩ nĩ athomaga kanitha my lord bishop na mũndũ ũgwĩtwo Njũkĩ nĩ arenda nake kwambĩrĩria gũthiĩ kanitha na nĩ njũĩ nĩ megũthiĩ marathimĩtwo na njĩra nene mũno so nĩtũkwenda gũkwĩra thengio mũno tondũ wa kũgĩa mũciĩ mwerũ na ngwenda tũmwĩre na kaũndũ kahũthũ nĩgetha njĩte secretary na treasurer wa kanitha kuma hau mete mũtungatĩri na mete bishop nĩ ngwenda tũkwĩre na gĩthũngũ atĩ nĩ wĩkĩte wega na tũkwĩre congratulations rĩu tũgũkwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha muoi wa mbica ahote kũmenya ihana ithuothe tatwaria mũndũ wothe ũtanaria hana tarĩria handũ harĩkũ tũrĩ hamwe nĩ ngwenda rĩu twĩre mũndũ ũgwĩtwo Wanjeri tũmwĩre nĩguo ĩtaga Wanjeri tũmwĩre bravo ĩtaga Wanjeri tondũ Njeri nĩ nyina nĩguo arauga nĩ ngwenda tũmwĩre bravo na tũkũmwĩra na maita matatũ tũkũmwĩra bravo nĩ coka ĩkongerekerwo bravo tũrĩ hamwe teka guo good nĩgetha arĩa othe tũkwaga mweke wa kwaria tũhane rĩu tatwĩra Wanjeri ithuothe nake mũhũri wa mbica tuoe ithuothe nĩgetha tũhane nĩgetha ithuothe tũhane nĩ twaugĩra mũndũ gwĩtwo Wanjeri twamwĩra ithuothe rĩu tũmwĩre bravo rĩu tarũgama harĩa ĩyo yuma rehearsal nĩgetha tũkwĩrĩra harĩa ithuothe rĩu nĩwe tũrera nĩgetha ikare mũciĩ mwerũ wĩ mwega na je ndũrĩhotaga gũtheria na nĩ ũrĩhotaga kũiga wega haya nĩ twĩharĩrie nĩgetha tũmwĩre bravo ithuothe rĩu twĩkĩre hinya biũ nĩgetha aigue ithuothe nĩ twamwĩra ũguo 1 2 go bravo thank you very much thiĩ mũikare thĩ asante sana thiĩ mũikare thĩ ndagĩka ĩmwe ona tũtirĩkĩtie ikaro harĩa Wanjeri tũtirĩ ĩno nĩ part 1 thiĩ ũikare haha ndũrenda gũikara thĩ na ihenya
Acha mundu ni bakuhorera ndagika igiri mundu aikara thĩ na ihenya ũguo. Rũĩ rwe mũgeni wa itũ wa gĩtĩo ũmũthĩ. Atĩrĩria aratha gwatha ũmũthĩ ũrĩa. Thank you very much. Rĩu twakinya hau nĩ ngwenda gwĩta mugerie mundu uyu agie mundu niguo nyumba ĩrĩa nĩ nene mũno ndagaikarage wika. Thank you. Nĩ tũracerete nake Mombatha, nĩ tũrenda gũcera rĩngĩ onake Mombatha, nĩ kwamũkenirie mũno na nĩ arauga nĩ ekwenda gũcoka kũrĩa rĩngĩ Mombatha athiĩ one ũrĩa kũhana. Haya. Nĩũkũhe ũhoro ũcio. Ngai nĩ mwega nĩ mũndũ wakwa. Thank you very much. Aya, rĩu ikara thĩ ndagĩka ĩmwe nĩgetha ngwĩte. Thank you very much Wanjeri. Tũtikĩmũreka rũĩ agĩikara thĩ. Tũtwaranaga ũguo nake bishofu nginyagia raini igeka atĩa ikanyitana ona ciahĩtania ithaa igima no cirĩka atĩa no irĩcoka cioyane oro ũguo na nĩ atũkenagia mũno. Ndĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, my Lord Bishop, na ngwĩciria Ngũgĩ wa Karanja nake nĩ mũira. Andũ arĩa niĩ twanacemania nao na arĩa manahũrĩra thimũ amwe maikaraga gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa maikaraga thĩ cia nja matwĩraga atĩ amwe ao manakorwo marĩ arwaru mwĩrĩ kũrwara biũ no mathikĩrĩria kamũigua mwĩrĩ ũgeka atĩa, mathikĩrĩria njũkĩ mwĩrĩ ũgeka atĩa, mathikĩrĩria mũndũ gwĩtwo master mwĩrĩ ũgeka atĩa, manyitana kwanza marĩ atatũ rĩu ona makahona kĩ. Kũrĩ andũ mangĩaga mũndũ gwĩtwo njũkĩ, mage mũndũ gwĩtwo master, mage mũndũ gwĩtwo Wanjeri, ngoro ciao itingĩiganĩra. Ũyũ Ngũgĩ ona no akwĩra oragia oro hĩndĩ akorio kaĩ athuri aitũ mekĩte atĩa. No ũngĩeciririe atĩ athuri aya no matuĩke kĩrathimo kĩnene ti Kenya nginyagia thĩ cia kĩ, nginyagia thĩ cia nja. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kamũigua ũyũ mũrona haha mũtingĩcera nake Nairobi tondũ oĩkaine ta ndegwa kĩ. Ũyũ mũrona haha Kamũigua oĩkaine oro ũguo. Nĩ ũkuona Bishop umĩte kũrĩa guothe umĩte nĩ ũndũ wa kũmenya ũũ andũ mahata gwĩciria atĩ Bishop atĩ ndoĩ Kamũigua amũĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ aramuona maitho gwake no amũĩ na amuonete nginyagia gwake na andũ aingĩ mũno. My Lord Bishop ndacemanirie na mũrata ũmwe aranjĩra ararĩ kwa Rigathĩ wa Gachagua, aranjĩra ekwa Rigathĩ wa Gachagua, arakora Rigathĩ wa Gachagua akĩrorera Kamũigua na Baratha atĩ Rigathĩ wa Gachagua amũragie athuri aya we nĩ ũmoĩ, nĩ ũmona na ndiendaga meke atĩa mahĩtũke. Rĩu aya nĩ ndawa ya bũrũri no ũngĩeciririe atĩ Ngai no amaririkane amatue akũrathimaga kĩ. Na ti itherũ Ngai ahũthagĩra hiũ iria nduru gwĩka atĩa, kũruta wĩra wake na kwĩgocithia tondũ ũguo nĩguo ekĩte. Ndĩmũcokerie ngatho rĩa mũico rĩngĩ mũno na ndĩmwĩre asanteni sana. Nyũmba ĩno ya Kamũigua tũkũmũhe ũmũthĩ, tũkũmũhe na nginyagia gĩtĩ gĩa sofa set arĩikaragĩra, tũkũmũhe ũmũthĩ arĩ na gĩtanda gĩake, tũkũmũhe ũmũthĩ ĩna indo ciothe cia kĩ cia nyũmba nĩgetha onake aikarage o ta andũ arĩa angĩ tondũ macio nĩmo matanya maitũ. Ĩno nĩ part ĩmwe ya iria twĩkaga thĩinĩ wa nyamũ iria twĩtaga ya corporate social responsibility kũrĩa kwa Promito kũrĩa twakagĩra andũ. Tukauga nĩ tũkwenda ku extend ona wega ũcio tũtigatuĩka no gwakĩra tũrakĩra andũ o andũ arĩa marenda kũrĩha, no tukauga nĩ tũkwenda ku extend service icio kũrĩ andũ ta Kamũigua na Njũkĩ na andũ acio angĩ, na nĩtũcoketie ngatho na njĩra nene mũno mũno mũno.
niĩ ndakinya hau no ndĩmũcokeirie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na tondũ rĩngĩ ndikwenda kũrũgama rĩngĩ tiga harĩa tũgũthiĩ kũrathimĩrwo nyũmba ĩrĩa nĩ mũbicop witũ nĩ ngwenda kũ request either tũkwambĩrĩria na treasurer ũke ũgeithanie warĩkia kũgeithania wĩte secretary warĩkia secretary wĩtĩkĩre gwĩka mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri nĩgetha mathiĩ matũcoketie ũguo kanitha nĩ twakena nĩ bishop gũka nĩ twakena biũ nĩ bishop gũka nĩ tũkenete mũno nĩ twakena nĩ kamũigua kũgĩa mũciĩ na kũgĩa na nyũmba yake na baratha gũthakara nĩ tũrĩ masapotaga harĩa tũkũhota ona ithuĩ akĩhĩtũkĩra gwaku nayo kamwĩra anyue tũmaĩ na tũkamũheithia gĩtĩo Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega bwana treasurer karibu sana asante sana tukĩhũrĩa karũgano nani Bishop mũtungatĩri Kristiano Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe niĩ marĩtwa njĩtagwo Efantas mũturi wa Nduati na makĩria mũgũthi mwĩhonoku niĩ no ngatho ingĩcokeria mwana Kagoni na timu yake nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũrutĩte mwega tondũ ti andũ aingĩ moyagwo nĩ Ngai na igũrũ makarikana mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩ no inyuĩ nĩ mwĩkĩte ũguo na Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na kũmũrathima na tondũ wa ũndũ wa mahinda reke nginyie hau nĩguo njĩte secretary nake oke arathi Mwathani agocwo kũrĩa thutha nĩ wega my Lord Bishop and my friend Reverend Martin mũtungatĩri wakwa na andũ arĩa angĩ tũkĩrĩ nao haha niĩ njĩtagwo Bernard Maina wa Mũrira na igũrũ rĩa ũguo nĩ nyendete Kristo nĩ ũndũ nĩ ahonoketie niĩ nĩ niĩ secretary wa mũtungatĩri Martin na nĩ ngũkena rĩrĩa ngoragwo ngĩserve Mwathani tondũ kwĩnyitĩra Mwathani nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata tondũ o toguo gũkwĩrwo ngũroraga ngona atĩrĩ gũkorwo mũndũ arĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ nĩ gwĩthurĩra ũtonga mũnene niĩ ndĩ engineer tondũ ndarutaga na BAT Kenya no ona mbia ndĩ nacio rĩ itiandeithagia no rĩrĩa Mwathani anguũrĩirie akĩhe ũtonga wa gũtũũra ndĩkĩrĩ mũthuri tondũ ngĩtagwo guka na hau tiho ndĩ ngwenda kuga atĩrĩ kamũigua harĩ kiugo werũ niĩ ũnjĩtaga Wawerũ mwathomaga nake na nĩ mwarimũ niĩ ndĩna gũkũ thĩ na nĩ ngenaga tondũ hĩtũka gũkũ nĩkuo maitũ mũnini aumĩte koguo ngenda kuga atĩrĩ ndĩ wa bamĩrĩ ĩno koguo rĩ kamũigua Ngai akwĩguũrĩirie nawe rĩ ndũkĩmwĩhe otherwise ndikwaria mũno no nĩ nguga atĩrĩ gũka igongona rĩrĩ rĩ ona ithuĩ githĩ mũtiagĩtũtũgĩria na CEO wa Promito you are my son ũnjĩraga nĩ wendaga kũhikia njeri wakwa no ngakwĩra ũngĩndeheire indo ngahunyũka no gũtikĩrĩ hau tiho tũrĩ Mwathani agocwo amen Mwathani arogocwo mũraigua maũndũ no marathiĩ makĩyumĩragia gwĩ kũndũ Kagoni endaga gũkĩhikania no nĩ mũkĩũĩ kwa mbarĩ ya Karũkwa ti kũhũthũ ngwĩciria akĩigua guoya ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai Right Reverend Bishop James nĩ tũgũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe mweke wa gũka nĩgetha ũtindanie na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na mũno makĩria ũtũhe ciugo cia Ngai na ta ũguo kwĩrĩtwo nĩ arĩa aingĩ ũhingũre mũciĩ ũyũ wa our brother na nĩ tũkũgoca Mwathani nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe mweke wa gũka ũithĩ tiguo Ngai ekagĩra andũ ake akamahumba riri akamahumba riri na akamarathima na nĩma kweli tha cia Ngai itirĩ itirĩ mĩhaka atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũndũ gwĩtwo kamũigua nĩ tũkũgoca Mwathani mũno Bishop nĩ ũndũ wa gũka na nĩ tũgũkena mũno nĩ tũĩ mũthenya wa Jumamothi nĩ ũrĩ magongona maingĩ gũthura gũkorwo gũkũ nĩ tũĩ nĩ imĩte maũndũ maingĩ Ngai agwĩke wega na akũrathime mũthuri ũyũ auga atĩ gũka gwaku nĩ kĩhunjio kĩiganu ona ũtarĩ ũrahunjia
na koguo nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno, nĩ tũgũcokia ngatho mũno Ngũgĩ wa Karanja, nawe nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na TV yaku gũkũ. Mũiguire mũndũ ũyũ mĩcemanio ya andũ arĩa marĩ TV magĩtwo ASK Macharia, onake nĩ ekaga atĩa? Nĩ arĩ TV yake. Wona mwathiĩ kũu mĩciĩ-inĩ, nĩ njũĩ rĩu nĩ twareheirwo tũ TV tũthiĩ harĩa hetagwo YouTube, uge wetherwo nĩ gacũcũ Ngũgĩ wa Karanja MCTV, nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũmĩona na nĩ ũkuona mĩthako ya ngerekano, na wone maũndũ mangĩ maingĩ mangĩgũthomithia, na ningĩ mũthenya wa Kiumia mũmwĩroragĩre kũrĩa gwa Kameme TV kuma thaa 4 nĩ arehaga kĩbindi kĩngĩ, no kĩu nĩ kĩa andũ agima, kĩu arehaga, ndikwenda gũkĩgweta haha, mwĩroragĩre Sunday kumia thaa 4 nĩ mũrĩmuonaga kũu, no nake nĩ mũthuri mwega na nĩ atũkenagia. Rĩu ndigũkĩenda gũkĩaria cia Kagoni tondũ mugire nĩ wanyu atanoka, na andũ aya Bishop kwĩragwo atĩ no itũra-inĩ rĩao mũnabii atarĩ ngumo. No ũyũ ndiũĩ nĩ tondũ atakĩrĩ mũnabii, nĩ tondũ areka ciugo cia tha, gũkũ arĩ na ngumo njega. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa CEO wa Promito gwĩtwo Honorable Jimmy Kagoni, nĩ tondũ wa wĩra mũnene na mwega ũrĩa arutĩte itũra rĩrĩ. Mũkuga atĩa inyuĩ? Mwathani amũrathime, mũtikĩmwĩre arathimwo, abarikiwe. No na mũndũ ũngĩ wa gwakĩra ona rĩu eke atĩa? Tondũ Mwathani nĩ arathiĩ akĩmũhotithagia gwĩka ũguo. Rĩu ngwenda gũthoma ciugo cia Ngai iria igũtũtongoria, marũa marĩa Jakubu andĩkĩire andũ othe, mũrango wa mbere thome kuma hau kĩambĩrĩria, na nĩ ngũthoma. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩ: niĩ Jakubu ngombo ya Ngai na ya Mwathani Jesu Kristo nĩ ndamũgeithia inyuĩ a mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ĩharaganĩte, ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ. Tuagai atĩ ũguo nĩ gĩkeno gĩtheri, mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie. No rĩrĩ, rekei gũkirĩrĩria kũu kũrutage wĩra wakuo ũrĩa wagĩrĩire kũna, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima, mũtarĩ kaũndũ mwagĩte. Na rĩrĩ, mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũũgĩ, nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtana ategũkũmana, nake nĩ akaheo. Ĩndĩ nĩ aheo etĩkĩtie, etĩkĩtie ategũthangania ona atĩa, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũthanganagia ahana ta ikũmbĩ rĩ iria-inĩ rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtwaragĩrĩrio nĩ rũhuho rĩkagarũranagio. Mũndũ ũcio nĩ agĩte kwĩgereria atĩ nĩ akaheo kĩndũ ona kĩrĩkũ nĩ Mwathani. Akĩrĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ, ũtarĩ harĩa akindĩire mĩthiĩre-inĩ yake yothe. Atĩrĩrĩ, mũrũ wa ithe witũ ũrĩa ũtarĩ na igweta nĩ njokere mũraini ũcio wa kenda. Atĩrĩ, mũrũ wa ithe witũ ũrĩa ũtarĩ na igweta nĩ erahage nĩ ũndũ nĩ atũgĩrĩtio, nake ũrĩa mũtongu nĩ erahage nĩ ũndũ nĩ anyihĩtio, nĩ gũkorwo nĩ arathira o ta kĩro kĩrĩa kĩa nyeki, nĩ tondũ riũa rĩrathaga na gũgoka rũhuho rũrĩ na ũrugarĩ mũhiũ, nacio ikomia nyeki, nakĩo kĩro kĩayo gĩgaitĩka, naguo ũthaka ũrĩa yuma naguo ũgathira. Ũguo no taguo mũndũ ũrĩa mũtongu
arĩhwererekaga mĩthiĩre-inĩ yake. Gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio, nĩ ũndũ wa gerio na onekana atĩ nĩ mwĩkindĩru, nĩ akaheo thũmbĩ ya muoyo o ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwendaga. Mũndũ o wothe agerio nĩ atige kuga ndagerio nĩ Ngai, amu Ngai ndangĩhota kũgerio nĩ maũru, nake we mwene ndageragia mũndũ ona ũrĩkũ. No rĩrĩ, o mũndũ nĩ kũgerio ageragio hĩndĩ ĩrĩa ekũgucĩrĩrio nĩ merirĩria make moru, akahenererio nĩmo. Namo merirĩria macio magĩa ihu-rĩ, maciaraga wĩhia, naguo wĩhia wakũra-rĩ, ũgaciara gĩkuũ. Ariũ a Baba, inyuĩ nyenda mũno, tigai kũhenio. Ũheani o wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ mwene, motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagarũrũkaga na ndarĩ kĩruru gĩa kũgarũrũka. Nĩwe watũciarire na ũhoro ũrĩa wa ma, kũringana na ũrĩa endeire we mwene, nĩgetha tũtuĩke ta mũtũro wa indo iria ombire. Ariũ a Baba, inyuĩ nyenda mũno, nĩ mũĩ ũhoro ũcio. Ĩndĩ mũndũ o wothe nĩ ahiũhae gũthikĩrĩria, no ndakahiũhe kwaria kana kũrakara, nĩ gũkorwo kũrakara kwa mũndũ gũtiĩkithagia maũndũ ma ũthingu wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, teaniai maũndũ mothe marĩa mathũku na waganu ũrĩa ũtheaga, na mwĩtĩkĩre mwĩna ũhoreri ũhoro ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wanyu, o ũrĩa ũngĩhota kũhonokia mĩoyo yanyu. Ĩndĩ tuĩkai andũ a gwĩkaga ũhoro ũrĩa mũiguĩte, na mũtigatuĩke o a kũigua mũtegwĩka, mũkĩheanaga inyuĩ. Amu-rĩ, mũndũ o wothe angĩtuĩka mũigua ũhoro na ti mũwĩki, ahanaine na mũndũ ũkwĩrora ũthiũ ũrĩa aciarirwo naguo na gĩcicio. Ũkwĩrora ũthiũ ũrĩa aciarirwo naguo na gĩcicio, nĩ gũkorwo ekwĩrora agathiĩ akariganĩrwo o rĩmwe nĩ ũrĩa egũtariĩ. Na mũndũ ũrĩa ũcũthagĩrĩria watho ũrĩa mwagĩrĩru kana ũrĩa ũtarĩ wa ũkombo-rĩ, na agatũũra aũcũthagĩrĩria, ningĩ kũna o ũrĩa ũtarĩ, agakorwo ti mũndũ wa kũigua akariganĩrwo, no nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga. Mũndũ ũcio nĩ akarathimĩrwo maũndũ marĩa ekaga. Mũndũ o wothe angĩtua mũndũ wa ndini na ndekwĩkĩra mũkwa kanua ohe rũrĩmĩ rwake, no kwĩhenia ehenagia ngoro yake. Ũndini wa mũndũ ũcio no wa tũhũ. Ũndini ũrĩa wonagwo nĩ Ngai, o we Ithe witũ wĩ mũtheru na ũtarĩ mũthũku, nĩguo ũyũ atĩrĩ, nĩ gũthiaga kũrora ciana cia ngũriai na atumia a ndigwa hĩndĩ ĩrĩa mathĩnĩkĩte, na ningĩ atĩ nĩ mũndũ eikaragie gũkũ thĩ ategũthũkio na imeni iria njũru ciakuo. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ, na nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua ciugo cia Ngai. Tuge kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, twĩtĩkĩre tũrũgame na igũrũ ithuothe, na nĩgetha tũnyite ũgeni our Lord Bishop atũrĩithie na ciugo cia Ngai. Tũtikĩrũgame na igũrũ, twĩtĩkĩre kũrũgama ithuothe, nĩ tũikarĩte thĩ ihinda inene, tũtĩye kiugo kĩa Ngai, tũrũgame na igũrũ, tũgoce Mwathani. Gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie
tie thĩinĩ wa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Karai thĩ. Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo. Ngeithie yugo akorwo nĩ mũranyona. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ kwenda kuga ũrĩa ngenete nĩ gũka itũra rĩrĩ rĩanyu gũkũ nĩ Thũita na nĩ kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ wa gũka. Nĩ ngwĩraga my brother Jimmy rĩrĩa tũgũkaga barabara-inĩ rĩu nĩ nduĩkĩte mũrata wa itũra rĩrĩ tondũ nĩ ndĩrokĩte gũthika maitũ ũrĩa tũrahurũkirie mũthenya ũrĩa ũngĩ. Nĩ ndokire ngĩhurũkia cũcũ wa Jimmy Kagoni na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ekire gatagatĩ-inĩ gaitũ gũtirĩ ũndũ tũtangĩtiga nĩguo tũke tũnyitanĩre hamwe thĩinĩ wa igongona ta rĩrĩ. Jimmy na Ngũgĩ wa Karanja nĩ arata akwa mũno na kũgera kũrĩ ũrata ũyũ Ngai nĩ tũteithĩtie gũkinyũkithania na ona rĩrĩa ndaiguaga nĩ ngũka nĩ kwenda kuga Jimmy na Ngũgĩ nĩguo ndĩ mũtĩĩku gũkorwo ndĩ part ĩno ya kuona ũrĩa Ngai angĩka gatagatĩ-inĩ ka andũ ake na makĩria ũguo twaigua wĩira mũnene haha na tũgĩkĩaragia. Njĩtagwo James Kĩranga wa Kamura. Nĩ ngenagĩra Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro na ndungataga na kanitha wa Anglican thĩinĩ wa diocese ya Thĩka. Diocese ya Thĩka rĩu gũkũ nĩ diocese ya Mount Kenya Central, haha gatagatĩ nĩ harĩ diocese ya Murang'a South, tũgacoka tũgathiĩ kũrĩa Thĩka. Nĩ kwenda kũrehe ngeithi cia Bishop Timothy Irũngũ wa Gĩcere ũrĩa nĩwe bishop wa gũkũ Murang'a Mount Kenya Central ũrĩa ũĩ twĩ gũkũ tondũ gĩtĩo gitũ gĩa kanitha nĩ atĩ nĩ wega kuga harĩa mũndũ ekĩte atĩa arĩ na nĩgetha ũcio ũngĩ akamenyaga wĩ kũu na nĩ tũgũkena mũno. Niĩ ndĩraiguaga o ngĩhĩahĩa tondũ nĩ ndatuĩkire mũrata hau njega icio njĩtagwo mbera no ũtana ihurũka tu igue horo wĩkuo wĩ wĩra. Ũrĩa mũndũ ahĩahĩaga akĩenda gũka handũ nĩguo ndĩrahĩahĩaga tondũ njũkĩ ndĩmũĩ ta tũtũrĩte hamwe nake, njũĩ master ta mũndũ tũrĩte hamwe nake, kamũigua nĩ best yakwa na tuonana maitho kwa maitho ũmũthĩ na Bwana Kagoni nĩ kũgũtigĩra 10,000 cia baratha nĩgetha andũ aya mathiĩ na mbere na gũcemania baratha na nĩ ngũka mũthenya ũmwe na nĩ njũke rĩu ndĩ live ndĩ baratha rĩu njũke ndĩ memba wa baratha onani. Simon nĩ woka njũke nani ndĩ wa kĩ ndĩ wa baratha na mũndũ wa mbere ũrĩa ndamenyire mbere ya andũ arĩa angĩ othe nĩ Karitũ. Na Karitũ nĩ njũĩ akĩrĩ o wĩra ena mĩhang'o mĩingĩ ndangĩoneka no korwo nĩ busy Kahũni na ndĩna mbica ciao. Ndĩna mbica ya Karitũ ĩrĩa ya mbere biũ ena nguo njirũ na rasta. Nĩ kũrikana aruta ngũbia yahanaga tarĩ mũgũnda. Nĩ mũkũririkana Kahũni ũrĩa gaikaraga na nyina wa Karitũ eha mũtumia ũyũ onake na tũmamenyete Jimmy nĩ tondũ wa forum ĩrĩa mũkoragwo nayo na Ngũgĩ na mũtiĩ ũrĩa mwĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mũtingĩmenya andũ arĩa mũteithĩtie ona ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa gwĩka wega na andũ makeyũria anga no gũtigarĩtie andũ mangĩka wega na ũreka mũndũ wega mũndũ ũtaratarajia atĩ kwĩ mũthenya akoima na thome agwĩke wega na ndĩreciria kũringana na kiugo gitũ kĩrĩa tũrathoma mũthenya wa ũmũthĩ andũ a gũkũ Thũita gũkũ Gaturi nĩ atĩ ũcio nĩguo ũndini ũrĩa wa kĩ
wama na Ngai nĩ aracũthĩrĩria nigetha one tondu nĩ atũrathimĩte rĩ no tũhote kũiga mwĩyendo witũ thĩ tũharũrũke harĩ andũ arĩa angĩ marĩ tũhutie o mũtũrĩre wa mũndũ ũmwe na Jimmy Ngai nĩ ekũmũrathima mũno ndĩgwa retwo Mbogo kamũigua nĩ mũĩ nginya narĩ mũrĩ nĩ ndutu nĩ horo wa na rĩu ũkĩmũigua wangĩruta iratũ ndarĩ ona ĩmwe na niĩ nderoreire TV-inĩ areheirwo ndawa ya gũcinina na ndĩreciria no mũndũ wĩna ngoro njega ya ũngai rĩu andũ magĩtũũre kũrĩa igũrũ magakũharũka kũrĩa andũ marĩ na kũrigwo kwĩnĩra thimũ cia Ngai andũ monete hinya wao na ũgĩ wao na mbeca ciao ingĩmateithia me kũrĩa igũrũ marigao nĩ gũka kũrĩa andũ marĩ tondũ kwĩnĩra thimũ cia Ngai tondũ mũtumia to gwĩtwo nyina wa Karitũ rĩ rĩu na mũciĩ na rĩu ona ngenda kwendia mũirĩtu ona nake ake mende gwĩka atĩa mende kũgũrana ndarĩ na thirĩ nĩ aracĩtie ateithĩtio nĩ anake aya tondũ mamuoire agĩtuĩka mami wao andũ a Thũita ithuĩ kũrĩa tũkoragwo twĩriragĩria gũka gũkũ tuone kũrĩa Jimmy na kũrĩa maũndũ maya mekĩkaga tondũ mamwe tuonaga kama ni video ama drama mwanake ũgwĩtwo Ngũgĩ mena Jimmy kĩrĩa kĩangucĩrĩirie mũno thĩinĩ wao nĩ ngoro yao na ndĩciragia mbeca iria mahũthagĩra na gwĩka maũndũ maya rĩ anga mangĩenda gũikara ta andũ arĩa angĩ matingĩikara mangĩenda gũthiĩ gũikara mĩkawa-inĩ ona manyuage njohi na marĩa mekwenda anga matingĩikara ũguo no Ngai na nĩkĩo Biblia yaugire atĩ mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai na kwĩyamũrĩra wĩna kĩ atĩ ũcio nĩ ũtongamũrĩre mũno na tiga rĩu gũkũ kwanyu nĩ ndĩreciria kũgera kũrĩ andũ aya makĩria ya mĩciĩ 60 bũrũri-inĩ ũyũ makĩire andũ matehotete mũndũ ũtangĩgakoma kanyũmba gakoroge mũndũ ũratũraga nja na nĩ tũkũririkana nyũmba ya Kamũigua tondũ nĩ tũmĩũĩ ona tũtarĩ twoka gũkũ nĩ tuonetio nĩ video nĩ tũĩ njũkĩ harĩa ikaraga ona master rĩ master wĩha ithuĩ ndũkwana nĩ Ngai rĩu niĩ gũka gwakwa gũkũ njũkie nĩ tondũ wa ũrata wanake aya marĩ erĩ na njũke tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ tuge wĩra ũyũ mwega ũthiĩ na mbere na Ngai amarathime na kĩndũ kĩrĩa kĩnene tũngĩka mũno nĩ kwendereria andũ aya wega nĩ tondũ kũrĩ andũ angĩ matarĩ ngoro njega andũ angĩ matarĩ ngoro kĩ njega no ndĩmeraga atĩrĩrĩ tenda wema hapana niĩ ndĩmeraga tenda wema na ukae hapo wĩke wega na wĩikare na wagĩa na mweka wa gwĩka wega ũthire mbere na gwĩka kĩ na gwĩka wega nĩ ũndũ ũcio gũka gwitũ nĩ twĩnyihĩtie mũno na ndendire Ngũgĩ niĩ nyũmba ya Kamũigua nĩ niĩ gwa kũhingũra ngoka kũu ndĩmĩhoere na hoe Ngai ahingũre mĩrango ĩngĩ mĩingĩ na twĩtĩkie atĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũteithagia kuona ciĩko njega na tũmenye atĩrĩrĩ ona ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtena mweke wa gwĩka wega na mũndũ egwĩka wega o level ĩrĩa arĩ na njĩra ĩrĩa nini mũno ũngĩka ũhutie mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũngĩ tondũ mũtũrĩre waku na wakwa no wage kĩguni angĩkorwo ũthiũrũkĩte o harĩ niĩ ĩrĩa mũthũngũ etaga I, me and myself no we no hote gwĩka wega na njĩra ya kũhutia mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũngĩ wa mbere kũmwenda tondũ rĩrĩ akatikĩrĩka ndũkĩratwĩra atĩ Ngai arauga akamenya tũrĩ ake twendana na kũiga mũndũ thũire mũrũ wa ithe ũcio ndoĩ Ngai githĩ tiguo na njĩra ĩngĩ nĩ kuga atĩrĩ tũkwambĩrĩria harĩa thĩ biũ ha kwenda mũndũ ũcio mũriganĩtie nake atĩ gũkorwo ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩmũnengera no nĩ wamũhe wendo na ũkĩmwendera rĩ anga ndũrĩmũhoyagĩra
niguo andu a Ngai mundu ucio ungimwenda ri anga ndungimuhoera. Na rekei ndimwire he mundu witagwo Mungiriki, na ndikwenda kwaria uhoro wake muno oi, no ni ogeretie gutariria uhoro wa wendo hihi na gacira ingiigua, tondu aritie uhoro wa wendo akautinangania maita mathatu. Uhoro wa wendo akautinangania maita mathatu. Augite wendo wa mbere ri awitite eros, na koiga wira wendo wa eros ucio ndigutenderia ni wendo uri ugucagiriria mundu na mundu uri ungi magatwarana nginya makahikania. Ucio ni wendo, na ni wendo tutigweti wendo. Agacoka koiga atiri ni hari wendo ungi awitite wa Phileo. Wendo wa Phileo arauga ati ni wendo uri urehagia andu handu hamwe. Atumia no mataguko wega wendo-ini uyu, tondu wendo uyu enda mwina ngurubu cia atumia kana kwina ngurubu cia athuri uria cimurehage andu magiciria boda kagoni ri ni monaga ni wendo wa marehe hamwe, no ni ukamenya muthenya umwe riria umwe akarega kuriha. Umenye tondu turigaga ni wendo haha, kana mundu umwe akombe kumbato arega wika atia ng'ombe kuohorwo na Jesu atigwari o mwathani na ethio kimionaga akoiga wendo ucio tuwitete wa Phileo na njirigi ni wendo no ni very conditional, wina mawatho maingi muno, no agatariria koiga atiri ni kuri wendo witagwo wa agape. Wendo wa agape andu athuita ni wendo uria watumire Jesu Kristo agakua mutharaba iguru ni tondu wa mehia maitu, ati nigetha mundu wothe etikia thakame iyo igatutheria na tukamenya ati riria maundu mothe magathira ni tugatura hamwe nao na Kristo. Wendo ucio wa agape noguo wendo uria Simon ungituma wende nginya mundu utangiendeka. Ucio tuwitaga wendo wa agape. Na jiringi wendo ucio it is not conditional. Nduri na niki urahete nigetha gwikire uguo. Nduri ni ngugaga waku tondu ndigugaga waku tondu gwakwa ndwokite. Ugiena wendo ucio wa mwathani wa mutharaba gutire mundu, na ni ngenaga muno Jimmy toni ni njoyo undu umwe, ndie maundu maingi no ni njoyo undu umwe ati thi no ni ndire mundu uthuire, na thi no yothe ya Ngai ni gutire mundu tutaranagiria nake. Na jirengi leo tiga mundu wina thina wake na ingimenya wina thina nanie na ukorwo ndukujariria nie no njuke utuko ona kana muthenya ngukore nigetha ngwire kiria kigituma kondu ajaririe tuthondeke rimwe ri murwa maitu ri na ngweri horo wa tondu ni njui no akona kanya muini gaka tondu ni twindugu tutiri eri brothers eri. My brother dahikania ri dahikania luka mugunda karia arimaga na haria maimi arimaga baba akiuga guthio mugunda nigetha riu kigayo tondu ni hoka mundu ngwakaigana wa gathatu. Hinda my brother onire mugunda ni warengwo maita mathatu na akiona haria gitoka yake giari ni giacenjia ni arakarire muno, koguo athiri akinywa njohi utuku. Anywa njohi ni ndamuiguaga ndi nyumba akirumana ngimenya thina wa mwanake uyu witu tiugi no kamugunda akirumana niiri ngira nyina wanjikwa atiri tareke nyumei mundu wa maitu ri njigwe niki kiramuthiinia ndathi njara mwiri atiri macharia ukigucia heho no guo tukuri uguo ri urari ugucagia heho na miaka yaku no igike uru na no rari moni ikiguthaitha witikire kurumanira nyumba tondu wi nyumba wi safe wi nyumba uhingite kamurango ono ngirumana kana ndukuge na ki na thina. Na my brother ni mwega muno tondu my brother ajiguire akihingura murango na akihinga na thiini na githia bena kunuma. Riu ri ndokira kiroko githi kwi baba kimwira baba ni wakiugua murugu uria athamarite utuku akanjuria na tondu igure ta muraragia ri niki uramwira ni ndamwiraga arumanire nyumba ndu wa heho kiho kiuti kiega
akijira thiomwete ngimwita riu ndiramwita twoka methina mwiri atiriri my brother tondu ni ngwendete ri ni ndigenda gukuhe murigo ungi munene wa kunywa njohi urumanagio utuku tugwikira cai hana mami tunyuage nawe woe rurigi na fiti uthie o mugunda haria macari ureciria ati haha niho mugunda wako wagirwo ni gukinya heka nduko mugukwira ati ginya ngoi mathi no hau ndigacenjia haria uguthie wicirie niho haha niho ngwenda haha ndigacenjia riu macari to twindugo muno ono munthiri ndamwiraga nona kari ukaurimu kanini macari tondu riri ona mugunda ucio ona gataturoya ri twari mambo beberi no etwaheya wai mambo ucio ri tondu ri tondu thi twikuraihu na twarima na ono muthe tingire magunia igiri cia bebe twendie ona tungire magunia 10 tutingiendia tondu ni njui tu na my brother na ciana ciake bebe citu ni citu ithuothe cigwo hau mundu agathia agataha no horo ucio ni munene muno tondu ni hari wendo andu aguku thwita turabatara kurimira ucio twawita wendo wa agape wendo ucio tari condition wendo ucio utari na mihaka na rekei ndimwire ndiuĩ muno no nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ kũhũthĩire wendo ũcio nĩ gwatũkinya kwa Ngai wendo ũcio tondũ ĩkorwo Ngai arauga akamenya tũrĩ ake twendana rĩ tũtikiendane andũ a Ngai tũtinyitane na rĩu tũkĩona gĩko ta gĩkĩ tondũ ndĩrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ hihi mũreciria kamũigua nĩkĩ arĩrehera kagoni after this nĩkĩ akũmũrehera nimerigite guthie Mombasa na kamũigua nĩ orĩte wajeri nawe na mũrĩ ageria ko nĩ kamũigua nĩ mwamũririe orĩte reke ngwĩre Jimmy ingĩtua kwandĩka ibuku no ngũhe character ya andũ aya aku o mũndũ ngwĩre ngie na paragraph cigana ona cia master ngwĩre ũũ nĩguo master oimagira na ngwandĩkĩre ũũ nake nĩwe njũkĩ na ngwĩre ũyũ nĩwe kamũigua na andũ aya wega wa ũngenagia makorwo me themselves gũtirĩ kũ fake makoragwo marĩo rĩu rĩ wendo he mũthuri ũmwe wĩtagwo Billy Graham na Billy Graham ndĩmwendete nĩ tondũ wa maũndũ marĩa manene mũno aneka he tũrarĩ na Jimmy and I also mention about Billy Graham but today I want to mention him in a different na njĩra ĩngĩ ngũrani Billy Graham athiĩte makinya ma mabũrũri 70 akĩhunjagia nĩ erĩgĩte gũkua ena mĩaka 99 no mũthenya ũmwe agĩthiĩ kũhunjia andũ maigua Billy Graham nĩ aroka othe moimagĩra barabara ciothe igakwĩrorete kĩ kũrĩa athiaga kũhunjia no mũthenya ũmwe Billy Graham athiĩte na ngari yake rĩ andũ matiramenya nĩwe ũyũ ona matireciria to matikire mamuona mathiĩ kũmuona marathiĩ nake no ngĩte na ngari yake no akinya handũ rĩ akiona kahĩ andũ othe mathiĩte kĩharo no kahĩ gaka nĩ kũrĩa kararĩra Billy Graham akĩra ndereba rũgamia ngari arũgamia ngari akiuma agĩthiĩ akĩũria kamwana nĩkĩ kĩrakũrĩria na andũ othe marorete na gũkũ mathiĩ gĩthomo kamwana kerie Billy Graham atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mwana wa ndigwa na niĩ ngũhetwo matunda maya ma apple nĩ cũcũ nĩguo njũke nyenderie andũ aya marathiĩ gĩthomo nĩguo hwaĩ-inĩ tuone kamũtu rĩu rora mũndũ wa Ngai handũ ha kũngũrĩra nĩmo maya rĩu marakinyangĩra gũkũ thĩ gũtirĩ ona rĩmwe nĩmo maya Billy Graham nĩ arũgamire ngari yake ĩ haha andũ no kũmũhĩtũka maramũhĩtũka na matiramenya nĩwe Billy Graham no rĩrĩ hĩndĩ ĩyo aikia guoko gwake mũhuko akĩruta ngacibũ ya white wa mbere akĩgiria kamwana gaka maithori agĩcoka akĩoya apu ĩrĩa yatigarĩte tarĩ nginyange akĩmĩoya akĩmĩkĩra katoni-inĩ akĩoya kaboi karĩa akĩgĩa nako ngari-inĩ gĩtĩ gĩa thutha gagĩikara haha thutha kamwana kau karorie Billy Graham akĩmũria atĩrĩrĩ we nĩwe Kristo we nĩwe Kristo to
tondu nä kaiguä oro wa wendo wa Kristo no gatia wonete andå-inä a gå kå thä andå a mariganä tie nao rä matiarä na å horo nako andå a thå ndiä kana no tuä ke gä ko nginya andå mone Kristo thä-inä witå andå mone Kristo thä-inä witå rä u rä kå rä å horo mwega å hunjagio na nginya rä rä a thä no ä gå tå ra gä ko ta gä kä nä gä kariganä ra ndärenda kuga atä rä rä må tumia å mwe wä tagwo Mother Teresa rä arä må tumia mwega na må tumia må tä ku no ndarä na å tonga wake warä wa ngoro må tumia å cio hä ndä rä a akuire thä no yothe nginya Kenya nä twacakaire gä kuo gä a Mother Teresa na Mother Teresa ndarä kindå kingä oä kaine nakä tiga kå hutia ngoro ciake cia andå na we akaga ciĩko iria njega ekaga ciĩko iria njega no mũthenya ũmwe rĩ augire atĩrĩrĩ atanakua rĩrĩa twĩkaga maũndũ maya rĩ tuonaga tarĩ oita tarĩa maĩ rĩkĩgwa iria-inĩ o nginya hĩndĩ ĩrĩa twamenyirie atĩrĩrĩ iria rĩtingĩihũra rĩtarĩ na itata rĩrĩkũ rĩu andũ a thũita in whatever small way na njĩra ĩrĩa yothe ũngĩka ona ĩ nini eka kaũndũ anyway eka kaũndũ na gũtikana tuke mũthenya mũgima gũthiage kiumia kĩgima ũthiage mweri mũgima gũtarĩ kaũndũ gũtarĩ mũndũ ũkenetie gũtarĩ mũndũ ũcimairĩire gũtarĩ mũndũ ona kũgĩaga ũndũ mũnene mũno rĩ o kũmũcera na kũmwĩra atĩ nĩ mwarĩ wa ithe witũ ndoka o tũhoe hamwe nawe kũrĩa gwitũ haha maragwa Jimmy na nĩ ũĩ nĩ ha he mũtumia ũmwe wa itũra rĩu ritũ o mwe tu ndĩmũĩ wĩtagwo nyina wa Maina nĩ umaga gwake agoka koiga atĩrĩrĩ ndiũragia atĩrĩrĩ tondũ bishofu nĩ ũtũhoyagĩra rĩ wohoyagĩrwo nũ agoka o kũhoera we nĩ ũrĩ wakira ũguo ũkeyũria mũtungatĩri wanyu ahoyagĩrwo nũ tondũ mũtungatĩri nĩ amũceragĩra rĩ nĩ mũrĩ mweyũria we aceragĩrwo nũ tondũ mũtwaragia mathĩna maitũ mothe rĩ make rĩ atwaraga kũ na njĩra ĩngĩ who pastors the pastor no wage maũndũ manene ma gũthiĩ kũmũtara no wĩkĩre mũrigo-inĩ waku atĩ niĩ kuma rĩu nĩ ndekĩra mũrigo wa kũhoyagĩra andũ arĩkũ andũ aya ithe tiguo nĩ ndĩhoyagĩra andũ aya tondũ rĩrĩ ona ũrĩ anga matiragera maũndũ-inĩ maritũ mũno nĩ tondũ ndikwenda tũtinde haha rĩ Jimmy he mũndũ wĩtagwo Hezekia thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na Hezekia mũthenya ũmwe rĩ nĩ aiguire mũgambo wa mũkĩra na ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũkua na mũthuri ũcio nĩ aiguĩte biũ ndeciria korwo nĩ arĩkĩtie mawĩra mothe ndangĩatindanĩire no nĩ aiguaga kũrĩ kaũndũ itarĩkĩtie mwathani korwo wahe kamweke toguo tũroiga tenda wema kaa hapo ukipata nafasi ya kutenda wema endelea kutenda wema na njĩra ĩngĩ augire atĩrĩrĩ mwathani ndagũthaitha consider meciria macio maku na akĩmũrĩrĩra na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ ahũgũkĩire rũthingo akĩanjia kũririkania Ngai maũndũ marĩa aneka hau atanoima hau Ngai nĩ amwĩrĩte nĩ ndaigua ndakuongerera mĩaka 10 na kĩigana ũguo kwendaga kũrĩkia ũrĩkie no yagĩthirire no nake mũtumia ũgwĩtwo Dorcas rĩ na Tabitha rĩ nĩ mũĩ we akua tiwe wahoire Dorcas na nowe Tabitha akua tiwe wahoire nĩ andũ arĩa ahutĩtie mĩtũrĩre yao atumia ndigwa moragia atĩrĩrĩ tũrĩceragĩrwo nũ andũ arĩa akũrũ moragia rĩu rĩ nũ ũngĩ ũkwarahũka na ngĩciria Ngai akĩrora na akĩona atĩrĩrĩ ĩnĩma tondũ akua Dorcas tita kũrĩ mũndũ ũngĩ ũharĩrĩkĩte wega igũrũ rĩa ũtungata ũyũ agĩcokia Dorcas kĩ muoyo nĩtũranyitana rekei ndĩmwĩre andũ a thũita kũgera gwĩko gĩkĩ gĩkĩtwo itũra rĩrĩ na ciĩko irĩkĩ tũiguĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ
reke twirute tumenye ati ti muigana wa indo iria twina cio ni ngoro tondu maundu maya mothe marekika ri mukwenda kugia ni mbeca ni mundu ngoro ena cio no ucio ugite na mbeca nyingi akagwa gutwara aca thikiririai ni aigana mogite na indo ati makagwa gutwara githĩ ũtirona andũ no kwĩhothe no ona bũrũri-inĩ tu wa Kenya rĩ anga mũtirona andũ no gwĩka atĩa na maandĩko marauga atĩrĩ o mũndũ eombũthagĩrĩrai na ndoĩ no geka atĩa Jimmy niĩ ingĩenda gũtonya thĩinĩ wa kĩrathi kĩu kĩa nyina Ngũgĩ wa Karanja nĩgetha ona niĩ ngĩige mũthithũ wakwa githĩ tiguo nĩgetha mwathani angĩenda kũrevisit rĩ na angĩenda kũrora ibuku rĩa ciĩko iria njega rĩ agakiona atiriri thino ibuku riri ri wiho ndiho hari kaundu akristiano reke inde mwire ithuĩ tũrĩ aira o harĩa hothe ũrĩ either yo wa Roman Catholic kana yo ya Anglican tanie kana yo kanitha wa Full Gospel kana iria ingĩ ciothe atĩ matanya maitũ nĩ atiriri rĩrĩa maũndũ mothe magathira rĩ nĩtũkona kĩ muoyo wa tene no nĩ ngwenda kũmwĩra mbinguni ni mbari kĩrĩkanĩro kĩrauga ti arĩa othe metĩtaga mwathani ũyũ makorwo thamaki wa Ngai hangĩ hakoiga aingĩ nĩ metĩtwo nĩ anini mageka atĩa kĩũria atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩtĩria rĩkũ ĩno ĩkahũthĩka nĩkĩ gĩatũma ngero ĩno yonekete yaigwo igũrũ mũno ndĩmwĩre ti mbeca ti kũgĩa na indo nyingĩ nĩ kũgĩa na ngoro nene mũthuri ũmwe etagwo St Francis wa kũndũ etagwo Assisi rĩ githĩ ndahoirie akiuga atĩrĩrĩ mwathani ũhe hinya wa gwĩka maũndũ marĩa mothe ũngĩhotithia gwĩka thĩ ĩno no ũhe ngoro nene ya gwĩtĩkĩraga marĩa itangĩhota gũcenjia na njĩra ĩngĩ mwathani arabata tũgĩe na ngoro nene yendete Ngai ngoro yendete andũ othe kĩheo nĩ kĩ nĩ muoyo kĩheo nĩ muoyo na andũ matige kũrorana ũru andũ matige kũnyararana andũ meherie muku maũndũ macio mothe rĩ tondũ ona haha nĩ atumia arĩa Anglikani a tene rĩ he rwĩmbo twainaga tũkoiga atĩrĩrĩ wathiĩ no thario kahata mũromo-inĩ ũkahata mũromo-inĩ wathiĩ no hinga kahata mũromo-inĩ ũkahata wathiĩ na muku ũkahata na njĩra ĩngĩ rĩ he kĩndũ gĩtagakinya kwa Ngai gĩtagwo mehia na mehia rĩ nĩ maũndũ marĩa Ngai athũire tondũ ũngiuga wĩ mũhonoku na nĩ ũthũire mũrũ wa thoguo thiĩ ũthondeke nĩ ũkahata ndũngiuga wĩ mũhonoku na no ũcukanaga itũũra thiĩ ũthondeke nĩ ũkahata na tondũ matanya maitũ mothe nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa maũndũ mothe makaguranĩrio rĩ ona ithuĩ tũkona muoyo wa tene na tene ngĩrĩkia ibuku rĩa Jakubu nĩ twathomerwo no harĩa kĩanda mweri wa 27 ũraria ũhoro wa dini ĩrĩa ya ma na nĩ Jakubu ndungata ya Ngai arauga atĩrĩrĩ acũthĩrĩria rĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ beyond kũruta wĩira nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ beyond gũthiĩ kanitha angĩkorwo ngoro itũ tũtingĩona ciana cia ngoriai tũmateithie tũtingĩona atumia a ndigwa tũmateithie hena gathĩna na makĩria angĩkorwo twĩna ũhoti wa gwĩka ũguo Jimmy thank you mũno thank you my sister Grace City ũcio nĩ MC wa kũrĩa Kanyanya-inĩ na mũrata witũ mũno na bwana Ngũgĩ ndĩmwĩre Ngai thĩinĩ ibuku rĩa Ahĩbirania 3:9 ndagĩte kĩhoto. The Bible says that he is not unjust. Ngai ndagĩte kĩhoto
ate no ariganirwo ni utugata toyo no kuiga atiriri ithuothe ri no tuhote kuingia thiini wa gikabu kiu o mundu wothe angitua itua umothe ngwiraga andu kuria nyuma no hiki handu ndagwetete kaundu kau handu hangiga kindu mukimwe kigenagia ni kuria uthia guthomera wira wa jeshi na wira wa borithi na kwenda ciritie ndiakwirite kagoni ati to kwenda ndaguthie borithi onde kite interview thatu na interview mwe ngihituka ngirwo rute ngiri thatu baba kiwa ndage kana ni muhonoku mwaka ucio ungi naguo ngioneka mweke ngitio ngiri 15 na ndari muhonoku indo ngiwa na nindi hakanaga mieke ikinjura no njiguaga andu mathi guthomithio kuria kwa borithi meragwo atiriri ungigwo mucinga wa rathukari umenye ndukuite ungigwo mucinga weka atia umenye ni tondu wa maundu mathatu wa mbere ni ati mundu ukwirire bara-ini ona bo mwike guitho no aigue wa keri wewe muoyo nowe wina mweke wa gwithara na kwihitha tondu thu ndiri ki kuraihu na we no wina mweke wa gucenjia mwikire waku nigetha thu ndikae gwika atia na njira ingi ni atiriri ithui wega witu ni ati twi muoyo na twina kamweka ga kwira Ngai atiriri mahinda maya mothe ni undigeirie ri ndeithia njike wega ndeithia hutie ngoro ya mundu maybe Jimmy I try but not as you do ni muchani ya mwena nguge no nie kwiri mwe rira nginuka gicagi ngari yakwa buti ikoragwo hingũrĩtwo ũguo tondũ hena mbembe hena mboco hena kĩ andũ mũndũ wothe agũka nĩ moĩ arĩa mokaga kũgĩra they know na mũndũ oka tũgacia mathĩna make wenda kĩ gũcio nĩ ndĩra gĩthomo nĩ wakwa ona rĩmwe he mũndũ ũmwe erĩte kugate gwakwa gũkorwo kũhana gwa cibũ Madi na niĩ Madi ngorwo ndĩheanĩte kũrĩ o mata gũka no njage ũndũ mũnene mũno ingĩmateithia no ihoya rĩakwa no rĩkĩ atĩa no riri aria mokite ndikuona tukiremwo kaitu kama turokire turateithirie katagithie cukuru na getitwo mo university geke watho itura ritu niko kambere tikafanye die ng'ombe itura ritu rige na wakiri na negothie tuhurite nduothe kwakue no mwana no mwakeke atia na kugeria kuona ati in whatever small way ogacira kaya kanini muno hotaga ugika ri wike kaundu tondu o dini iria yama aikoti kuhutia muturire wa mundu hau ina gathina na no mwaka tumenye kuhutia muturire wa mundu tindo ni ngoro no wage kindu kinene muno nginegera mundu ucio no kumuhe mwihoko kumucerera kumuhe ciugo cia kumumiriria kumuhoera utungata ucio ni munene muno ari na rithe witu na njui inyui ni muhoyagira ciana ici ni mucihoyagira ni mumahoyagira ni muraigwa kahuni taka nyarahikania mukwata rithako akini ngoko hiki wa kahuni uhiki wa kahuni akiri ni nganyithania na ni serious gaka mutigejire kare ate stories za Java gaka keho uri mwana ucio ri anga ndagira yagire bata andu aya gutwara ciana icio na mathi rehabilitation matuike andu ati umuthu ni kahuni ndironire aratariria wira uria arathomera ukona tari mwarimu uratariria mwana ucio angeumireire ku muhoyagire ciana ici mumahoyagire ciana ici thitiguo nigetha magithie na magicoka kinya magitagire tona yotho shaitani nigetha ndakae kugena ki na kamweke ona kanya riu andu athuita nie wakwa ndakinyia hau ndimwendererie irathimo ciothe cia Ngai iria ciumaga gitini giake githeru na ndimwire ati to ni tuonete uria mathani ekaga ona ithure kai tuthie twike wega aka Ngai ndangiturathima tungika wega na twona tweka uguo twende Ngai tuthini wa nyumba yake kuthi nyumba-ini ya Ngai ti urimu
tuigue ciugo cia Ngai tutarwo tuonio njira nigetha na mwathani agacoka ri tukona muoyo ucio wa tene na tene. Na to mundu na microphone eka hinya gake na no ukorwo hihi ndaikara thi mieke ni kwaga Simon yuka mwina Grace ni ngumuhe kamwe kemugeithia andu aya nigetha njoke hoe. Thank you muno Bishop. Niko kuhoera mwera muno Bishop tondu njukite magogona maku meri ndi mucerere ni mundu uri utumaga njira uri Kagoni angikunjirite turoka kwa muci Bishop ningi gukoretwo ndakinya pini iyo Helen muira atutwara Osagana yaturehera na kundu kungi na guku gutari bara yaturehe kinya haha niturigite gukorwo na mucemanio kuria Gatundu South North yatutwarire Gatundu shopping center umuthi witikirie tutukiuma haha ndimurute kuoya pini tondu nie nyumire Nairobi thaa 7 na no ndakinya thaa cigana iyo niyo pini iria yande aikaria thuita muri andu ega kama ritwa makwa njitagwo Simon Mwangi na ndi muhonoku ni nyenda Kristo ni undu wa kuhonokia ndugamireire kambuni itagwo Terrain Africa twendagia migunda gugu tutigiukite ni undu wa mugeni wa gitio witagwo Kamuigua na Baratha mundu wa jeri ni mutumite tuke guku na riria ngukaga ni njerire murata wakwa ni ndiroka guku atwira ene iheo ajira thire botiki iria njega ndimagurire indo na ni aronire ciari ni nyina Karitu twamugurira nguo na twamugurira iratu na ni nguciheana nigetha ciamukirwo ni cia mani wa Baratha Helen na mundu ugwitwo Jack atugirire indo icio ci hau nigetha tugiciheane tutuike ohekoku na tondu thutha kwa muheshimu wake ri handi kwaria muno gitikia uteti ni otwatigire Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega. Thank you Bishop Jimmy Kagoni and Goge na fraternity ya Baratha na andu athuita mwathani agocwo Ngai ni mwega na hende ciothe ni njitagwo City na ndiwe kana Bishop we wari ku hindi ria Musaimo ainaga horo wa Kanyanya-ini ni muri moigwa horo wa Kanyanya-ini akagwo thoni wa Kanyanya-ini na tiga Bishop arugamite ha ni tungiaina hanini riu moiretu ucio weragwo ni Musaimo ni uyu na ni ndoka nigetha ndimugeithie na ndi member wa Baratha ni nyendete Baratha muno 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 nikio ndoka nigetha nyitanire nao na nyitanire na Jimmy wa keri Bishop ndoka ta mundu mugi na ndoka njereirwo to nie ndirainuka ndatwirio horo wa Kamuigua ni njui ari wika riu ndoka ndikitie na indo ciothe na tukuo twakwa twi haria tondu riu kukiri na nyumba na Kamuigua ri ho gwe kindu kigetigarite na githe ndiriumaga ha ngathie Kanyanya-ini kuruta wira ni mwanjitikira riu na mutungatiri githe rakiri haha riu no gwika atia ugika ate nie njikaragia oro guku mundu mugi ni mugi githe tiguo njuge ni ngenaga muno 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 ni undu wa Baratha ni ndiri ona chapter nemwe ndugagirira na nikio njukire nigetha encourage my brother Kagoni na my brother Goge ni tondu wa wira mwega murutaga. You are the game changers of our generation. Maundu maria tuonete mugika uguo Bishop Waiga onako ni tugeragia ona ta ithuĩ turuta wira wa siasa na uteti na utongoria tutingikinyia nuthu tondu ni ona kuma ria ndathurirwo ndie ndakira mundu no aya mena nyumba makiria ya 50 makiria andu nigetha mamateithie mundeithie kumera mundu rio kundanagia tumai mundu ikaga ndu mwega Jimmy na Goge murweko wega Ngai aromurorera maundu manyu na inyu mutikanage nacio ciana cianyu guku Kenya na nja ya Kenya Ngai acihingurire mirango amuhingurire mirango na amwike wega Goge ni araheherera haha akanjira horo wa murata wakwa ndi guku na rutha rwake Mheshimiwa Gathe wa Njeri anjira ari haha ni gukinya arakinya na ni ekunjirite ndangitira to ni amwendete muno na inyu andu aitu ona okoro ndari haha ndimura ni mwekire wega ni guthura njamba iyo nini na njamba ina hinya na ni njamba imuthiagira na to tuigaraga nake kuria mbunge ona atakinyite ni wega ndimucuke hingo ciothe akoragwo akiuga maundu magaturi na hetene toigua gaturi ni kari kiria no ni agarurite riu maundu macio riu ni gaturi ka wira
na nä gaturi kega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Thank you Bishop nĩ ũndũ wa kũhe mwake, na ndona mũtungatĩri mũrata wakwa haha wĩtagwo Martin, onake ngwĩciria nĩ wa baratha, na tũkĩadmitwo baratha-inĩ ndiona ĩna atumia tiga nyina wa Karitũ, ona ithuĩ tũrĩ o kaũndũ kamwe twĩrĩ tũngĩcira nĩgetha tũthondeke maũndũ. God bless you na wapenda sana Gaturi. Asanteni. Thank you. Thank you. Thank you, Grace. Jimmy, Grace. Akiona kaũndũ ta he kaũndũ hĩtũkĩrirwo nĩko thĩinĩ wa social media na njikagĩria. Akandirikania na nĩoĩ twĩ shabiki mũnene mũno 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 mũno. Na ngwĩre Jimmy, nĩ ũhumbĩte athuri aya rĩrĩ. Nĩ ũmeheirie gĩconoko. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũthuri ena kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũrũ esteem. Rĩu athuri aya makĩrũgama. Rekei ndĩmwĩre, ũguo mwana mekĩrĩte nguo ici menacio, niĩ ndĩmwĩra ona kamũigua ciake angĩcokanĩrĩria ciothe ti ithandũkũ rĩmwe. Ona akorwo ndimenyaga rĩmwe aikaga nĩ ciora. Rĩu hena nyũmba nĩ arĩhingaga gũtirĩ mũndũ ũriũkaga atĩa. Njũkĩ nĩ ũĩ. Ndĩtiguo? Ndĩtinyingĩ biũ. Nguo. No ahingũre mũnara nacio. Atĩ nguo cia kamũigua no ahingũre kĩ? Mũnara. Na nĩ ũhoro wa ma. Na master nĩ kuona mũthuri ũcio no amũhumbire riri akĩgĩa na hinya. Rĩu mũthuri ũrĩa akĩrũgama ũguo nginya akĩaria ũrĩgwe na kĩ? Na nĩ ngũka baratha ĩmwe tũtikarĩte mũno tũke tũcirange hau na indo kĩndũ gagĩũka Jimmy nĩ ũgatũte na Grace. Nĩnjathiĩ mwena wa kanitha na akĩarie mwena wa siasa na tũgĩtare bũrũri. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩmũrathime nĩ tũkenete na nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩ egũthiĩ akĩmwĩkaga wega andũ a Thũita twatua gũthiĩ mũtigwo na wega mũtigwo na irathimo cia Ngai nĩ tũmwendete tũgũthiĩ mbere na kũmũhoera na nyuĩ mũthiĩ mbere na gũtũhoera tũrute wĩra wa Ngai tondũ tũrĩ o muoyo na Ngai nĩ arĩkenaga mũno. Anga Ngai ndagĩkena tũngĩka wega. Rũgamai tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Twaikara thĩ twaigua ciugo ciaku Mwathani ũgĩtwarĩria na watũririkĩrĩria mũno ũhoro wa wendo tondũ nĩwe woigirie atĩ ũkamenya tũrĩ aku twendana. Mwathani wanatũcũthĩrĩria na rĩmwe wanoka gũtũcerera na ũgakora tweherete njĩra-inĩ ciaku tũrekere nĩ twahera. Na tondũ Mũthamaki twaigua ciugo ciaku mũthenya wa ũmũthĩ ũtũteithie na hinya wa Roho waku Mũtheru gũthiĩ gwĩka kaũndũ kamwe kangĩtũma mũndũ ũcio ũngĩ akene, kaũndũ kangĩtũma mũndũ ũcio ũngĩ aigue ena bata, kaũndũ kangĩtũma mũndũ ũcio ũngĩ age kwĩmena. Mwathani ndahoya nĩgetha itũũra rĩa Thũita ũrathime aikari arĩo aya marĩ haha na arĩa matarĩ haha. Mwathani narĩ korwo warathima itũũra rĩrĩ o kũrĩrathima no rathime aikari arĩo, no maramĩrie mĩhaka, no mehererie ũru wothe ũngĩbangwo nĩ mũndũ kana Saitani. No ndakũhoya nũgamĩte haha tondũ wanjĩtire atĩ Mwathani andũ aya matũũre marĩ aku, ũmatirĩre gĩthithi gĩaku, guoko gwaku Mwathani gũtũũre igũrũ rĩao, matũũre mendekete maitho-inĩ maku ona maitho-inĩ ma andũ. Arĩa makorwo nĩ marwarĩte Mwathani ũmahonie, arĩa mena kĩeha ũmanyamarũre, arĩa magĩte kĩĩrĩgĩrĩro ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro tondũ Ngai ithe witũ nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega. Na tũkiuma gũkũ Mũthamaki witũ tondũ nĩ tũkire twakinyanga kuo, irathimo ciaku itũũre gũkũ na itũũre thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Mwathani ũririkane andũ aya aku na makĩria ũririkane Jimmy Kagoni na ũririkane Ngũgĩ wa Karanja na arĩa othe mateithanagia hamwe nao, na nĩgetha Ngai ithe witũ ũtungata ũyũ nĩwe watwĩra atĩ ndwagĩte kĩhoto, atĩ ũtungata to Mũthamaki witũ no ũhĩtũke maitho-inĩ maku ũtauonete. Ngai ithe witũ ũromarathima o nao no maheage indo nyingĩ, ũmagitagĩre magĩthiĩ ona magĩcoka. Ngai ithe witũ ũrathimage wĩra wa moko mao. Na rĩu Mwathani tondũ nĩũtwendete na nĩtũkwĩhokete, rĩu twehotha harĩ we nĩgetha kuma rĩu ũtũteithie gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mothe marĩa mega o marĩa Ngai ithe witũ ũtwathĩte. Tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ rĩa kũhingũra nyũmba, ũkorwo waku Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ na tũtongorie maũndũ-inĩ mothe na tha ciaku ona ũtigi waku mũingĩ, na thĩinĩ wa Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Rĩu tũgũkũrũka
kana tukamba tugikoroka haria kianda niguo tuthi na mbere gongona riri na tono kwana githurano ndikana wakarito ni akindirio kana ciama ni aregeire giti-ini bado tuguthi haria tukinaga rwimbo ruria tukuheo ni mutungatiri tuthi haria tuhingwe nyumba iria tumirathime nigetha kuma umuthi ituike nyumba ya kamuigwa ya guikaraga ni mukuona gwa kiuma haria akiumagara agatiga hinga ni riri munene muno ithe tiguo haya tuheo rwimbo ithuĩ acio angĩ tũikare oro ũguo tiguo twerwo nĩ bishop tũikare o hau thĩ na mũtigathiĩ nĩ muona kwĩna indo tũgũka kũheo tũthiĩ tũhingũrĩrwo nyũmba nĩ bishop tũcoke haha tũgũthiĩ tũkĩinaga Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe andũ othe nĩ tũhoe tũheo roho wake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Ngai e haha hamwe na ithuĩ handũ haha theru andũ othe nĩ tũhoe atherie ngoro citũ tũrathime twakũhoya Gathani rĩu tũigue nĩ twenyia harĩwe Tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Mũbishofu nĩ tũgũkũria tũhingũrĩre nyũmba ĩno itũ uga Mũbishofu nĩ tũgũkũria tũhingũrĩre nyũmba ĩno itũ good nĩ ngwĩtĩkĩra gwĩka o ta ũguo mwanjũria wa ũgooci wa andũ aya monganĩte haha nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ahotithĩtie na tha ciake gwakwo kwa nyũmba ĩno na arĩa othe Ngai ahũthĩrĩte nĩgetha wĩra tũkĩririkana Mr. Jimmy Kagoni tũkĩririkana Ngũgĩ wa Karanja tũkĩririkana Mabundi rekei tũhoe ithe witũ wa igũrũ we watũheire mũrũguo atuĩke ũtheri na mũhotonokia tũhe gĩkeno gĩa kũguũria ũtheri kũrĩ mĩoyo ya arĩa angĩ na tũgũcokagĩria ngatho ithuĩ ene rathima wĩra ũyũ witũ na irathimo ciaku ona rathimage arĩa othe marĩingĩraga na makoima mũromo-inĩ wa nyũmba ĩno na makĩria ndungata yaku Mr. Bogo nĩ ũndũ wa wendo wa Jesu Kristo mwathani witũ amen na nĩ tondũ wa ũrĩa twĩhokete Jesu Kristo nĩ twahingũra nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru amen thayũ ũrogĩa kũrĩ andũ othe arĩa marĩikaraga na makarutĩra wĩra nyũmba ĩno thayũ kũrĩ arĩa othe marĩingĩraga na makoima kuo
thayo wa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrogĩa na Mr. Mbogo ũrĩa maita marĩa maingĩ ũrĩkoragwo nĩwe thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na twahoya atĩ thayũ ũcio ũiyũrĩre nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwathani we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, tũmaga andũ arĩa othe marĩtonyaga na marĩikaraga nyũmba-inĩ ĩno tũgũthoma thaburi ya 127 tũgũthoma thaburi 127 tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, arĩa mamĩakaga marutaga wĩra wa tũhũ. Guca Jehova amenyerere itũra, mũrangĩri araraga ehũgĩte omana. Nĩ tũhũ mũgĩũkĩra rũcinĩ na ngĩkenya, ningĩ mũgatukagĩrĩrwo ũguo mũgĩkoma, mũkarĩaga o irio cia mĩnoga, mwendwa wake amũheaga ũguo toro. Ciana-rĩ nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova, maciaro ma nda no ngerenwa. Ta mĩguĩ guoko kwa njamba noguo ciana itariĩ, iria mũndũ aciarĩte mũnyinyi. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũiyũrĩtie thiaka wake ũguo, atio macigaconoka rĩrĩa mekwaria na thũ ciao kĩhingo-inĩ. Tũnyitanĩre ciugo cia ũgooci. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatanĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani we wĩirwo nĩ ũtugi, tũmaga atĩ ndungata yaku Mr. Mbogo agĩtonya na agaikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya metha-inĩ, ahurũkaga wega ngoro ona meciria, ona andũ arĩa angĩ othe mangĩũka kũmũgenera hĩndĩ ĩrĩa egũtereta na arata arĩa mangĩũka, na hĩndĩ ĩrĩa Ngai ithe witũ angĩikara thĩ nĩgetha ahe mũndũ o wothe kĩrĩra, makĩria akĩrĩa ona akĩnyua, agũcokagĩrie ngatho akĩhoya mũthamaki witũ mũririkanage, nao Ngai witũ ũkĩmũririkana ũririkanage arĩa angĩ matenaruta haha gũkoma, na makĩria Ngai ithe witũ ona akaririkanaga arĩa mena ng'aragu na arĩa hinyĩrĩrie ona matena nyũmba cia gũtũũra. Tũma maũndũ marĩa magĩthondekagĩrwo haha rĩu na makĩria ndungata yaku hĩndĩ ya gũikara haha makũgocithagie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai hamwe na ithuĩ handũ othe nĩtũhoe tũheo Roho wake. Nĩngũkoma na thayũ na nyone toro, tondũ we Mwathani nĩwe ũtũũraga ũmenyereire. Mwathani Ngai we ũtacũngaga, ũikaraga ũrorete na ũgathikĩrĩria mabata ma ciana ciaku. Teithia ndungata yaku Mr. Mbogo na ũgitĩri waku, ũrĩa ũrĩkomaga haha gĩtanda-inĩ gĩkĩ, nĩgetha thutha wa kũhurũka atonyage mũthenya mwerũ ena gĩkeno na ena hinya wa mwĩrĩ ona wa ngoro, nĩguo akũgocithagie we Mwathani mwene hinya wothe rĩu na mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Twahoya nĩgetha Ngai ithe witũ ona itĩ ici arĩikaragĩra ũcirathime, metha ĩno Ngai ithe witũ arĩhũthagĩra ũmĩrathimage. Ngai ithe witũ na hathondeketwo harĩa angĩthambĩra mwĩrĩ ũharathimage, na Mwathani twahoya kũgera kwĩ hinya waku mũingĩ atĩ nyũmba ĩno Mwathani ũkũmĩamũra ĩtuĩke ya ndungata yaku Mbogo, na Ngai ithe witũ ũtwaragia hamwe nake thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na twahoya atĩ thakame yaku Jesu ĩtũũre ĩrigicĩirie nyũmba ĩno, na atĩ gũtirĩ itharaita ona rĩmwe rĩrĩa Ngai ithe witũ rĩngĩbangwo rĩa kũmwĩka ũndũ rĩngĩgacĩra wĩra-inĩ warĩo, tondũ thakame yaku Jesu ĩrĩa wĩtigaire ĩrĩa caitani na mĩguĩ yake ĩrĩ mwaki itangĩhota gwĩtiria. Mwathani ndakũhoya atĩ Ngai ithe Roho waku Mũtheru atũũre thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na twahoya atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũrĩgitagĩra mwana ũyũ waku ti Mbogo,
ukomugitira nginya kuma kuri ndwari cia mĩthemba yothe. Ngai nĩ witũ ũkũmũgitĩra kuma kũrĩ maũndũ mothe marĩa mangĩmũkora, na nĩgetha Ngai nĩ witũ na meciria make agĩe na ũhoro wa gũcũthĩrĩria na mage gĩthagathago, na Ngai nĩ witũ ona nyũmba ĩno agĩkoma, na Ngai nĩ witũ ona akĩmiuma akaigua nĩ kwenda kũgocaga Ngai nĩ witũ wekĩra maũndũ marĩa manene mũno na maiganagia. Tũkwenda kũhoya nĩ tondũ wake, na towe wika, nĩ tondũ arĩa angĩ othe maciarirwo hamwe nake. Nĩ tuona arĩ a nyina, nĩ tuona ariũ a nyina. Mwathani ndakũhoya Ngai nĩ witũ kũgerera kĩrathimo kĩa Mbogo ũrathime ciana icio cia mamu wao, na nĩgetha no ũmatire gĩaku ndũgeithĩtwo nĩ maitũ ũmahingĩrie mana kũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ gake na ariũ a nyina, gatagatĩ-inĩ gake na arĩ a nyina, na nĩgetha Ngai ithe witũ onao mona gĩko gĩkĩ magakũgocaga na magĩigua nĩ mekwenda kũnyiha mũno, tondũ Ngai ithe witũ ũyũ nĩ wĩko waku. Na rĩu Mwathani twakũhoya na tha ciaku ũtũũre mũciĩ ũyũ ũthamakaga, ũtũũre mũciĩ ũyũ wathanaga, na Ngai ithe nĩ tũĩ atĩ Mbogo nĩ egũtũũra na akinyanĩre tondũ mũthamaki witũ wa nenda. Ũmwendithĩrie gũthiĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, na ũmweheranie hũthĩra wake, na nĩgetha Ngai ithe ona weka ũguo maingĩ, tondũ Ngai ithe wa Thaburia 91 ugĩte atĩ ũgũtũhe matania. Mwathani ndahoya irathimo icio igũrũ rĩ ndungata ĩno yaku, na yaku Jimmy ũmũririkane. Nĩ wega Mwathani tondũ wa ngoro ĩrĩa wamũheire, na akona harĩa mũthamaki witũ oime, na akaigua atĩ no ende gũcenjia ũngĩ. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ mũrathimagĩra bamĩrĩ yake, nĩ ũrĩ mũrathimagĩra mũtumia wake, nĩ ũrĩ mũrathimagĩra ciana ciake, na rĩrĩa mũthamaki witũ wothe arutaga nĩ ũrĩ mũrathimaga. Mwathani tũĩ atĩ ũgũtũũra wĩ Ngai hamwe nake, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkamũkora. Na Ngai tondũ nĩ wĩkĩte kĩheo kĩu wĩ thĩinĩ wa ngũkũ wa Karanja, onake Mwathani ũmũrathime hamwe na bamĩrĩ yake, mũtumia wake na ciana, na ũtungata wa mũthamaki witũ matungatĩre thĩinĩ wa thĩ wa bũrũri ũyũ wa gũteithia andũ matena hinya. Mwathani kĩheo kĩu ũthiĩ na mbere na gũtũma gĩthereme, na ũkahe indo nyingĩ, nĩgetha Ngai nĩ mathiĩ na mbere gwĩka maũndũ mega ta maya kuonete magĩka. Na waikaria itũũra rĩrĩ, Mwathani ũmateithie gũgũcũthĩrĩria, na mona gĩko gĩkĩ maigue nĩ makwenda gwĩtigĩra, kuona atĩ nĩ Mbogo wĩna nyũmba ĩno ya mahiga, atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota gwĩka mũthamaki witũ mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũkũgĩkĩra hinya wĩ Ngai witũ. Twakwenda nĩ nĩ watũigua nĩ tondũ wa Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Wĩtane kwa Mwathani na witũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ ici cia gũtũigana, na ũtũohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagarara matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ngai mwene hinya wothe na mũigua tha, owe kiugo kĩa maũndũ mothe mega, ũheage Mbogo irio cia kũmũigana, na Ngai nĩ witũ atĩ ndakanarare ona mũthenya ũmwe ahũtĩte. Nĩguo twenda kũgwatĩ Ngai nĩ witũ na kũrĩ arĩa mũthemete hamwe nake, ngĩthiĩ gũthiĩ mũgũnda mbere gwĩka ũguo, na rĩrĩa wothe mararutaga irio nĩgetha akahota kũrĩa na akarĩa, na Ngai nĩ witũ akĩona handũ angĩciga hana tarĩ thĩgi wa kũiga irio icio. Mũthamaki witũ ũrathimage na ũrathimage acio othe manake maũndũ macio. Twakwatha ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa nja ĩno ĩ haha nja, ĩno ũheanĩte nĩ tondũ wa mũciĩ ũyũ wa Kamũigua. Ngai nĩ witũ harĩa angĩikara nĩgetha ahurũkage, mũmũteithagie, na arĩa othe marĩũkaga makahurũka hamwe nake, nayo mĩtĩ ĩrĩa yothe ĩ mũciĩ ũyũ ona mahoana mũciĩ ũyũ ona marigũ cionaga Ngai wa ũndũ waku, na makonaga Ngai witũ wĩki waku mũnene ũrĩa ũngĩka. Nĩ ũndũ wa ona Ngai nĩ tũmũrathima thutha na mahiũ, nĩ twĩrĩgĩte no kũmũhe ng'ombe, nĩ kũmũhe mbũri, na kaingĩ mũthamaki wothe angĩrĩire gũkũ aciona mũthamaki witũ akonaga ũteithio waku wĩ hakuhĩ mũno. Twahoya Ngai witũ kana gũgũtirika
na mwanake maũndũ maya mothe makagoca rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Otugirwa magegania ewahonokirie rĩrĩa kamũiguane ũcabi cia nyũmba ĩno tondũ ti yanyu nĩ yaku na cabi rĩu ũmenyagĩrĩre itigakĩũre mũrango ũngĩte cabi ndũkahota kũbunja ũyũ ũkamũigua cabi ũmenyerere ithe tiguo. Aya, rũgama haha kamũigua he bishopu nĩgetha mũhũrwo kabica haha na bishopu. Master na Njoki rũgamai haha. Ũkoka haha ũguo nĩgetha muoneke mũrorete ũguo mwena ũcio wa bica. Njoki rũgama haha. Rũgama haha Evangelist mchungaji ingira bica-inĩ ĩno ũkoka haha ũguo. Ngwenda atĩ city aingĩre haha no ona mheshimiwa ingĩra hau bica-inĩ ĩno. Simbe rũgama hau. Ikara haha tumia maikaraga. Aya. Ni agacimba ndagake mũrũme. Exactly. Exactly. Rĩu officially kamũigua nĩ ngwenda gũkũnengera macabi ma nyũmba ĩno nĩgetha rĩu aborore harĩa mbica. Aya rĩu ndĩrenda wamũkĩre macabi maya. Oya na kuorio. Nĩkuo kũu. Wamũkĩre macabi macio rĩu matuĩke nyũmba ĩtuĩke yaku. Na mũira witũ nĩ bishop. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Rĩu nyũmba nĩ yaku. Ũgũkĩhe mũtumia cabi ĩmwe. Mũhe ĩmwe. Kenya neto gake My Lord Bishop nĩ tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuoneka mũthenya ũmũthĩ nĩgetha ũke ũteithie kamũigua nĩ twacokia ngatho cia mwanya na nĩ ngugoro tawe toguo ngaiga atĩ ũyũ nĩguo Ngai toguo Jimmy ekuga atĩ mũndũ ũrĩa ũronekaga ekĩmene gĩa itũũra atĩ ũkĩirwo igongona ta rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa kũgocerwo Mwathani tũkwenda gũcokia ngatho. Thank you so much Bishop na no ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya once again nĩ tondũ project-inĩ citũ ciothe nĩ ũkoragwo wĩho na gũtũhoyagĩra maita marĩa maingĩ nĩgetha tũkorwo tũte kũruta wĩra ũyũ na gũtũhe mbeca ciaku na gũkorwo wĩ available nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na nĩ twacokia ngatho. Nĩ mwakenio nĩ Bishop nĩ atũtwarithia wega oya guoko na igũrũ tũmũrathime na ikondo hithaga ithitũ njegeke woe wega abarikiwe abarikiwe. Nĩ tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno kũrĩ mũtungatĩri Reverend Martin tondũ nĩ atuĩkire ũmwe witũ maita marĩa mothe twana korwo twĩna igongona ndarĩ atuĩka mũhĩnga kũrĩ ithuĩ. Reverend Martin tũkenaga mũno nĩwe Ngai witũ akũrathime. No ngwenda gũcokeria ngatho Jimmy. Thank you very much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra andũ aingĩ mũno monaga Jimmy na kĩrathi kĩrĩa akoragwo nakĩo tondũ nĩ mũtongoria Jimmy na gwĩtĩkĩra kũreduce kuma oro harĩa rũgongo oke nĩgetha tuikare. Ndiũĩ maũndũ maingĩ mũno maku Jimmy no nĩ njũĩ kaũndũ oro kamwe na ũthikĩrĩrie atĩ we nĩ ũkona Ngai na maitho kĩndũ kĩrĩa itoĩkaga nĩ mũgatũrania tondũ ndiũĩ ũrĩa wĩkaga twatiga. So I'm very sure atĩ we nĩ ũkamuona na maitho. So Ngai akũrathime Mheshimiwa City nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ you are part of us, we are a family na nĩ tũcokagia ngatho. Mheshimiwa Simon we waiga siasa ndũrĩ wacio Ngai akũrathime mũno Simon nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Simon kũrĩa guothe tũthiaga ona kũrĩa Jimmy atekuoneka atũmaga Simon na tũkahota gũthiĩ. Thank you very much. Ian thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩ twacokia ngatho. Irene nĩ egũkĩte na arata ake handũ-inĩ hake ũguo. Thank you very much. Irene nake nĩ tũsupportĩte mũno na she is one of us and we want to thank God for you. And finally twĩna mũndũ gwĩtwo Helen. Thank you very much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo part of us. Jack Sijo nĩ mũini wa itũra rĩrĩ ũkogeithia andũ hao kuomera guokoro ũguo. Jack Sijo nĩ mũini wa itũra rĩrĩ na nĩ mũrata wa kamũigua
o kugeithania tu. Muri aga inyuothe ni njĩtagwo Jackson Jo ũguo maigua gwitũ nĩ haga kũrĩwe ndiretwo nĩ mũthuri mũrata wakwa haha atĩ mũthĩ kwĩna igongona ndakiuga nĩ wega gwĩkinyia gũcererwo ti gũtĩra andĩkĩre mũini na nĩ wega mũno nĩ ũhoro ũcio Ngai akũrathime mũno mheshimiwa no agũtware harĩa hothe ũgĩkokera gũkinya ithuĩ tũmũkũhoere mũno. Asante sana. Thank you. Jackson Jo ainaga cia mwena ũrĩa Bishop angĩtua kũina haha no kũinũka tũngĩinũka. No nĩ mũndũ mũrathime mũno, mũndũ gifted, na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno. Without much ado nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya andũ arĩa mũratwĩrorera mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri witũ wa Kenya. Nĩtũcokagia ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na tũkahota gũkorwo tũkĩruta mawĩra maya mothe. Bishop ũtoguo waiga next week ĩno ĩroka tũraheana nyũmba 2 so na nĩ twĩrutĩte na twĩranaga na Jimmy na Saimo target itũ nĩ andũ 1000. Une Simbo ũrakwĩria mũthikabu nĩ mathĩ hakuhĩ gũthira. So Bishop, you can imagine ati nyũmba 1000 nĩ cigana na nĩ tũkũruta wĩra ũcio nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe tũrahota gũkorwo tũgĩka. Itekwenda gũikara mũno, mheshimiwa wa itũra rĩrĩ mheshimiwa Gathe wa Njeri wa na harĩ ũguo nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ na Jimmy nĩ kũririkana na nĩ atwanĩte hamwe na ithuĩ mena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kũrũga wa Wanjikũ. Nĩ mũĩ Kũrũga wa Wanjikũ ainĩte rwĩmbo rũrĩkũ? Nĩ inyuĩ mwahunjĩrio haha. Mũndũ wothe waina rwĩmbo rũu nĩ ndamũrũgamia gĩathĩ nginya hĩndĩ ya ngaiga. So nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho in the absentia nĩ tondũ wa wĩra ũcio marutĩte, na hena mũndũ tũngĩariganĩrwo nĩwe Jimmy Freshia, na mũnjĩtĩkĩrie ngwete o haha tondũ niĩ gũtirĩ kũndũ ingĩtwarwo na ngũgweta ũguo Bishop we haha. Freshia nĩ arutĩte wĩra no ũtungataga wa Karitũ. Bishop wa Karitũ ũrĩa haha wa Karitũ, na rĩu rĩ gũtigaga andũ a itũra arĩa mendaga gũikara magĩthogaga wega wa ugai marohotwo nĩ Ngai. So gũtigaga ũrĩa tũraruta mawĩra maya Bishop hatiagaga tondũ kũrĩa kwĩna Ngai gũtigaga andũ a mwena ũrĩa ũngĩ magaikara magĩthogaga nĩgetha thayũ wa itũra wage gũkorwo. Ithe mũtiguaga maũndũ macio? Ithe ona mũtimoĩ merwo atĩrĩrĩ nyũngũ ya Ngai ndĩagaga mũteng'ũri na mahota gũkorwo makĩrũa mbara makorwo nĩ Ngai mararũa. Uguo nĩguo tũkuga tũgũkinyĩra hau ũguo. So nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho Freshia gũkũ. Freshia, thank you very much. Ndiĩ kũrĩa arĩ ena hau thutha mwĩrĩ agaikaraga haha harĩ athuri ahota kuona ũmwe atige gũikara kũrĩ atumia wenzake. So without much ado Bishop nĩ twacokia ngatho na ndikwenda kwaria mĩario mĩingĩ. Ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩ ithuĩ twĩna Simon ũkuĩte wĩna indo ciĩ haha, tafadhali ndiũ ũrĩa ũgũcibangĩte Jimmy 1 minute nĩgetha tũcurĩki na ici nĩgetha tũtigwo na icio ingĩ tondũ mũtumia ũtwĩroragĩre kũrĩa bũrũri wa nja ya bũrũri etagwo Dorcas wa Irimũ na nĩ mũrata witũ mũno na supportaga na njĩra ciothe. Aigire aheo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie baratha othe ũkai haha andũ a baratha tafadhali na ihenya. Acia a Karitũ nĩ mekũnyitĩrwo na ihenya chap chap. Wa Karitũ ũka na ihenya chap chap ndaga gwĩka Jimmy no twage haya ũkai mũturutĩre here ni tũmenye nĩ ciao o mũndũ anengerwo kĩndũ gĩake. Nĩ master ũrutĩte nda Ngai. Sawa sawa, thank you. Aya o mũndũ nĩ anengerwo ciake. One ũguo chap chap na ihenya nĩgetha tũrekerie Bishop. One mwarĩte one ũguo tũrorete ũguo na rũgongo. One ũguo tũrorete ũguo na rũgongo. Na gũkũ mũrorete na gũkũ. Mũrorete na gũkũ wa Karitũ thiĩ hana rũgongo. Thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Karitũ. Thank you ma'am. Thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ master. Nĩ mũrorete nini ndiramũhe indo. One ũguo. O mũndũ anengerwo ciake na ihenya nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hena mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũjoinagia andũ aya amũkagĩre mawega maya. Haya ici nĩ ciao. Jacket nĩ ciganaine. Simba na yake. Simba. Haya master. Haya negera Njũkĩ. Okay, sorry. Haya nyite ĩyo. Nĩ cigana? Ciothe ciuma cigana? Nginya hena nĩ 5. We ndũrĩ wa haha bothi harĩa. Aya ici nĩ ciao. Ici nĩ thogithi ciao. Matumũragĩra na ihenya Simon because of the interest of time.
nengera kamuigwa yake jacket, munengere ino yake. One. Hena mundu na jacket igiri. Aya. Hingura, no hingure no ya master nigetha tuthiete uguo. Haya Wakaritu nake nguo ni ndona ni anengerwo thaka muno na iratu ici ciothe. Ekawe Ngai waku ni ngumwenda nawe. Ino ni nguo ĩngĩ njeru. O ningi ni mucibi. Na mutikambe kumuhe indo ingĩ ni mukumuuraga. Aya hena kindu kingi na ihenya chap. Igoti riu ringi ndirioneka. Rora haha heno ya master. One saimorora haha rino ni mwei. Uma na cigana. 5. One oguo. Chap herin turonekana si hau uguo. Without much ado. Okay. Ino ni imwe no cio ngiotari. No taima master niyo. Haya, haha ni imwe. Gwiciria ni njiganu. Haya, ikira haha. Haya, riu thimu ikare thi. Please. Iki haha Wakaritu herin ta muikirie gakotoni-ini gaka. One oguo. Ikira hau. Tiga gwikira master hau uguo, ikira Wakaritu haha uguo. Hau box-ini iyo. Cotton ni ya Muritu. Ena indo nyingi muno. Thimu ikare thi. It's okay. You can. Thank you. Simba tiga guthie. Thimu ikare thi riu master. Na kwina andu Bishop ngirikiriria. Uyu gwitwo Kabiru uyu he ndirega kuhurwo bara njega muno guku itura-ini. Nitukwenda gucokeria ngatho andu aria muratuhurire muthuri uyu ni agirite. Thiu ikare thi hari uguo. Ni anathondekirwo na ni agirite riu maundu make ni mega. So thiu ikare haria ni ndiroka ndagitari. Thiu ikare hari uguo, thiu ikare hari uguo. Thiu ikare hari uguo niho ndiroka. So itekwenda guikara muno. Riu ni ngwenda tuhe Bishop rutha nigetha athie haria. Ithuĩ Bishop uria twika tutirugagira andu twathi gongona ta riri. Twerutire kwiima ni tondu wa undu. Tondu na ithuothe ni kwiima twiyumite. No tukaiga atiri no tuhe mundu kamwe mundu ainuke nako nigetha akarugire ciana ciake. So my Lord Bishop na gitio kinene ngwenda guku request mwitikire riu kuhoera irio ici. Mwarikia kuhoera icio no kwarahuka tukwarahuka. Tuthie kuria na twathi kuria uguo nigetha na tutigwo tukiheana irio ici. Thank you Bishop. Rugamai tuhoe nigetha tugie na kirathimo. Indo ciothe njaga ciumaga kuri we Ngai. Ona turi nacio no ciaku kuona ati ona ithu turi aku. Ni tondu wa irio ici Ngai ithe witu iheanitwo. Ngethe tuge kirathimo kuri andu aya othe megukite. Mwathani ndahoya ati urathime irio ici. Aria muthamaki witu megukua o kiria magikua o mundu akiinuka. Mathi makionaga riri waku. Undu mathuki kwa muthamaki witu ndi ati aikokorwo twikite muthenya wa umuthi kumana tukire thina ikaro giki ngumo na ugoci igucokerere na gitio giothe gicoke kuri muthamaki witu na ithuĩ andu aku uthia benda guturathima na makiria Ngai ithe witu tuteithie turia ndungata yaku Paulo augire tutikanae kunoga ni gwika wega kuona ati hindi yagire ya kinya muthamaki witu no ri turathimaga mundu wothe utemete itemi nigetha indo ici cioneke ona icio muthamaki tu cianeanwo cie nguo ona Ngai ithe witu kira giothe kingineanwo andu aya aku matuike a guteithika o to gugetha Ngai ithe witu rathimite mbogo na nyumba. Mwathani twahoya ati urathime andu acio no ngumo na goci igucokerere. Riu tukiumagara utone hamwe na ithuĩ na Ngai ithe witu mwene hinya wothe twakinya o mundu haria ekumite no tugugucokeria ngatho. Na tondu Ngai ithe witu watwira tutikanae kunoga ni gwika wega. Mwathani twakuhoya ututue ithuĩ o mundu kindu gia gwika wega nigetha Ngai ithe witu o mundu tuhutie muturira mundu ucio ngi tondu ni twi muoyo na nigetha rioka no nene waku Mwathani ni ugaturiha wira munene uria muthamaki witu twiko turutite. Riu twakiga moko-ini maku na twahoya utuhe thabari njega tukiinuka na Ngai ithe witu itura riri twaritiga moko-ini maku nigetha urathime aikari ario kuma riu nginya tene na tene. Na ruhoreri wa Ngai uria utangemiaka uria utarie oroikara kwa ciana gwiciria kwanyu nigetha muture munyetegeno mwendete onake moro wake wa mumwe Mwathani Jesu Kristo
Ukirathimo kia Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ikara hamwe na andũ aku, ikara hamwe na Jimmy na Ngugi, ikara hamwe na andũ arĩa othe a wendi mwega matemete itemi mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrathimo kĩu gĩtũũre hamwe na athuri acio tũna na maitũ wa Karitũ. Kĩrathimo kĩu ikare hamwe na andũ aya othe megũkĩte na nyũmba ciao kuma rĩu nginyagia tene na tene. Amen. Tunyitane ciugo cia wega wa Mwathani Yesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogene thothe na hingo ciothe. Amen. Ngai amũrathime, mũthiĩ mwende Ngai na mũmũtungatĩre mũno makĩria. God bless you. Asanteni. Thank you. Tuikare thĩ wega na jimirikane itha wa Ngai nĩ iga mwati na harika cia kũraciria kahũni nĩ aheana. Thank you so much. Umenye hau mũrĩre irio hĩrĩ wega nĩ ũhoro mwega. Tani tuikare thĩ ndagĩka ĩmwe tondũ kamũigua ndegũtũrugĩire no arĩ na kamũtu ga gwĩka atĩa, na tondũ o ũguo Ngugi auga no kũrĩ mũndũ tarabatara kana to ũguo, athi gũtikĩrĩ mũndũ ũrathimĩtwo, no nĩ njũĩ Ngugi nĩ egũtũtongoria ũrĩa egũtũhe. Kũngĩhotekeka mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wambĩrĩrie na arĩa akũrũ mũndũ kũhota kũheo gake nĩgetha ageka atĩa, tũthi tũkĩririkane kamũigua weka atĩa watũhe ũmũthĩ tondũ nake ndekũhotete, na ithuothe tũikarĩte thĩ ndireciria he mũndũ ũkwaga, na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na kamũtaratara kega ga gwĩkĩrwo ũguo. So nĩ njũĩ nĩ tũkũgaidwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngugi na tuonio ũrĩa o tũikarĩte thĩ oro kahora nĩgetha wanengererio gaku wona wetĩrwo ũgathiĩ. Thank you. Tuthiĩte oro wega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio mwega. Tũrathiĩ na mbere tũgũthiĩ na mũtaratara mũhũthũ mũno makĩria. O ũguo tũikarĩte thĩ mũndũ wothe mũndũ ũtarĩ na gĩtĩ no aikare haha. Ageni itũ rĩu tũingĩre ngari-inĩ citũ. Ageni itũ nĩ amba ũikare harĩa. Nĩ ndĩragũbanga we. Warĩkia ũgathiĩ master ũgathiĩ ũguo nĩgetha tũhote gũthiĩ na njĩra njega. Ũka mũnene. Hena mũtumia wĩtagwo Warusi wa Njoroge. Eha. Ũka. Twĩna Frida Mũrugi. Nĩ moke. Catherine Wanjĩra. Eha Wanjĩra. Ndagwĩta ũkahiũha na waheo mũtu ũgathiĩ wĩinũkĩte. Gũtirĩ mũndũ ũtekuona twĩna mĩtumĩ ingĩ. One ũguo. One ũkamahĩka ũguo Jack tafadhali tuthiĩte. Dorokasi wa Ngarĩ gũkũ. Dorokathi wa Ngarĩ. Ũcio ndarĩ hakuhĩ. Eha. Ugathiĩ ũthiĩte. Kĩaguoni. Haya, Abija. Abija eha. Ũyũ no mũhe nake athiĩ. Abisha Gijoki. Abisha Gijoki nĩ oke. Nanse wa Genye. Kani? Wa Gojo. Haya, Wanjirũ wa Dedan. Wanjirũ wa Dedan. Wanjirũ wa Dedan nĩ gũkũ. UDS. One, tafadhali maitũ nĩgetha athiĩ. Mrs. Joshua Karifa. Gũkũ. Etwo nĩ ahiũhe. Wagacanga. Nĩgwĩtwo Wagacanga. One Wagakanga. Eunice Waithĩra. Haya. Wa Sharoni. Wa Nduta. Nĩ wa Haroni. Wa Haroni. Wa Kamau. Wa Macharia. Kamau wa Macharia. One makagerera mwena ũyũ mathiĩ. One ũguo. Haya, nani se Mũcoya wa Rose. Tũthiĩ maitũ warĩkia thiĩ. Gũtirĩ kuoyanĩra mũndũ wothe wĩ haha no ũrahe. One ũguo. Njeri wa Kariba nĩ okire. One. Haya, ũthiĩ ũheo hau ĩyo mĩtu hau ũguo tũthiĩte. One. Tuhike maitũ matirĩ aya Jack ta rĩu maitũ tũmũheire tene ndarĩ arathiĩ. One ũguo. Haya. Abohorere nguonie Jack. Bohorere maitũ tokĩra ũheo mũtu.
ta muhe mutu mathiete uguo ukababa itu heo mutu uthiete wahe ugathie maitu indo ciaku uthie haya wa indo ciaku awa uthie one ukira maitu maineha maina awa ukira awa one thie uthiete wa ngari we karongwamba wikare hau we thie tuthiete uguo maitu ukira maitu nawe ukira one raini ithiete uguo ithiete uguo maitu thie waheo tuthie uthiete uguo haya ukira maitu maina wa tent ni oke ne hiyo na ihenya maitu ukamaitu ukira haya bai muthie nyui haya ukamaitu gutire mundu tekugi ukira maitu kira yugo muhana one uguo kahora we amba uhorere aya uhorere gutie kuma na thutha one uguo kira maitu one uguo maina one uguo kahora boho ucio ndimwite ucio murore ucio muhe one uguo ukira maitu kei tobe tuhe ya kuru kamaitu one uguo kira maitu one uguo aya kuru bai muhorere aiko ndira gwita ndugoke Jack one witu thiete atumia ya kuru kira baba uthie one uguo Jack aya manaruga maithe timero mathie please one uguo acio ni mathie ndigwitite tiga guka itagwitite uragiuka nikina ndigwitite we uka maitu thiete tafadhali one uguo ngari one arugamio hama tafadhali one uguo tuthiete uka abai ndugokire giko ndukirite tafadhali gutie mundu tekugia kindu ahora Jack one uguo mwena ucio andu matia kumira mwena ucio Jacki one uguo tafadhali hao waende ndugokire twambe tuikare thiri utha ici one maituka uhetuke gutire mundu tekugia kindu imagine one uguo haya ukira maitu nini ndiramuhutiira murokira ukira maitu onawe thie nawe thie twambe turikanie nacio ukira maitu kirai hau abohorere maitu itagigwitite ukababa haya we thie wina mwana thie ukira maitu riu ukira maitu mundu wothe wi mwena uria ndakahe aya ni maracoka Jacki handu ha mainuke ukamaitu one uguo one ukai atumia cia kuru ni moke atumia cia kuru kamaitu atumia cia kuru oge haya acio aiko ndukirite ndukambe gukira nginya hau acio aboika ndutugukinyirira tugukinya ukamaitu tigai gutire mwana ki oraheo kindu mwambe mumenye uguo gutire mwana ki oraheo mutu ona omwe uyu no uyu wina ngofia uyu ni maitu haya ahora abohorere atumia akuru mbai muhe chance atumia ari akuru hena mutumia mukuru ina hau thutha ukamaitu haya thie Jack thie haria thie bohorere tuthie haya tuthie aborogame thie muguikania na mukuma ho tari kindu aborogame rugama we haya Simba ukama taborogamie aya ni mathi maria tatu one uguo thie maitu uyu niki athie one uguo bai murugame uguo haya bai murugame haya ukira inyue Jacki mwena urio andu aya me mwena uria ni ithuĩ turoka kuri inyue mutikamake inyue riu wagitangika ria turoka kuri we haya Simba borogame hau Jacki ni turadiri tafadhali haya hena mutumia mukuru muno wi mwena uyu eha one nduke maitu heo ni uguo aborogame good
Haya, hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Haya. Andũ angĩ atano. One. Tuthiĩ. Na mũndũ ndagacokere. Haya, borũgamia ũguo, ũkai inyuĩ imwe haha. Atatũ. Andũ atano baitige gũikara ũguo. Thiĩ mwena ũyũ. Mwena ũcio. One ũguo. Haya. Jackie banga acio hau. Hau ũguo. Haya, tuthiĩ. Haya, rehe andũ angĩ atano. Thiĩ mwena ũcio maitũ. Jack, rĩu nĩ wathũkia Jack ũka mwena ũyũ. Haya, one ũguo. Jack. One ũguo. Haya, nengera ũguo. Gũtirĩ mũndũ tekuona kĩndũ. Manengere. Good, tuthiĩte ũguo. Haya, tuthiĩ chap. Haya, nengera haya. Haya, nĩ ũguo. Wĩke. Haya. Mũtu ũcio ũngĩ wĩ ngari-inĩ wambie gũka. One ũguo. Jack. Ndũrehe. Abai mũrũgame, ndũkaheane ũngĩ. Abohorere. Ndũkaheane ũngĩ. Haya, aborũgame, tũgĩe na order. Haya, tũgĩe na order. Karanja tafadhali. Haya, hĩo ũyũ ũmwe athiĩ. Haya. Twĩna mĩtu ĩngĩ mĩingĩ mũno. Abohorere maitũ. Hĩo ũyũ. Wape chap. Hĩo ũyũ. Haya, hĩo ũyũ. One ũguo. Jack ndũke mwena ũyũ. One ũguo. Tuthiĩte ũguo. Gũtirĩ mũndũ tekũinũka na kĩndũ. Ĩtĩkiai Ngai. We abohoreke mũtumia mbĩoe. Haya, mũnengere. One ũguo. Tuthiĩte ũguo. Wewe. Jack. One ũguo. Ndũkahe mwanake mũtu. Haya, kwĩna mũtumia wĩ thutha mũkũrũ. Kwanza simameni, spare vijana. Inyuĩ nĩ kũmũbanga ngũmũbanga kaũndũ kangĩ. One ũguo. Ketũhe atumia. Maitũ mwĩha, mũndũ wĩna kana. Nginya mũthuri tawe. Anake mehere. One ũguo. We watoto hapana. One ũguo. Ngoja, horerai. One ũguo. Haya, sese. One ũguo. One ũguo. Jack nĩ wotũigĩte tafadhali, please. One ũguo. Ke. Ndũkahe mwanake, ndũkahe mũndũ. Mheshimiwa haha ũkai mũmũhũre rũhĩ rwega. One ũguo. Haya, ũkogeithie mheshimiwa marĩrie haha tondũ me haha mheshimiwa. Haya, Jack. Haya. Mwĩ haha. Nĩ mũgũthikĩrĩria. Mheshimiwa geithia andũ aku tondũ no amakorera. Nĩ kĩambe ageithia andũ ake. Thank you muno. Asante. Hora igũgĩ wa Karanja karũhĩ kega.